Rĩo niĩ ndamwĩrire ũrĩa ndutaga wĩra. Tondu ambire agithukia Rigiji harĩa mbunge. Yes. Kimathukia. Na mheshimiwa ũyũ gwĩtwo Jane Kagiri no aririe rimwe PG ĩyo. Akiuga atĩ maracera magetagwo tukunia. Na matikwenda gwĩtwo tukunia tondu nĩ athure. Na yarĩ irrelevant. Nĩ PG tuthire. Yes. Ithuĩ tũrĩ athure tutikwenda. Rĩu ũkamenya kũrĩ harĩa maroima. Hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthiĩ PG. Nake mheshimiwa wa Murang'a Betty Maina Betty sawa. Betty nake akĩrũgama akĩmwĩra thirikari ĩno ĩrathũkio nĩ your deputy. Tondu korwo ti weri agite mũcemanio ũyũ niki. Yet ni president wa mũtũmĩte Mombasa. Yes. Ni ndarũgamire ngĩmwĩra your excellency. Ni ndamaka mũno ni kũigua mũndũ muthure akĩrũgama akauga atĩ mũnini waku no ũrathũkia thirikari yaku. Tondu niĩ nĩ njũĩ nĩ tweragwo tutigoke mĩcemanio yaku rĩrĩa warĩ deputy. Na ngamera as long as niwe principal assistant wa president niĩ ofisi yaku ĩngĩhũrĩra no mwaka njuke. Na niĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ni ofisi ya Rigiji, Rigiji hũraga thimũ ni ofisi yake. Mũnene arathiĩ hana enda mutware. Noguo ndi arutwo twekaga. Niĩ ndakĩmwĩrire akorwo andũ akuri ni matugayanĩtie kũrĩ andũ aruto na kũrĩ andũ a Rigiji na matire andũ aku matirenda tumenye kũrĩ ori matiragĩtwĩta. Niĩ ndetwo kwa Rigiji ndirekaga atĩa? Ndiriagaga gũthiĩ tondu kĩu nĩkĩo kĩhoto. Yes. Rĩu kũhingũra indo nyingĩ mũno rĩ no njega agĩkĩhingũra no gũcoka harĩa. Yes. Nĩ arendaga gũikia ndiagate amenye turakarĩte nginya ha nĩ ũndũ wa kũbuta Rigiji tondu nĩ eritwo kana nĩ atuaga no nĩ arĩ mwĩre amũbute tene nĩgetha agĩe na kahinda ga gwĩcokanĩrĩria. Rĩu nĩ amamwĩrĩte mũbute nĩ andũ mũrengo ũcio ũngĩ ũrĩkũ ũyũ wa mũrengo ũcio ũngĩ waya wa Kenya Kwanza. Mũrengo ũcio ũngĩ waya nĩ mamwĩrĩte bute Rigiji tene mũbute tene nĩgetha tũgĩe na kahinda ga kwĩyaka. Rĩu nĩ onake oho andũ aya marakarĩte nginya ha. Rĩu nĩgetha tũtige tukiuga kũhingũra gũcera gwĩka atĩa rĩ ideally Ruto campaign trail na noguo amĩambagĩrĩria ona nĩ kũririkana kũrĩ hĩndĩ mheshimiwa Kalonzo augire atĩrĩrĩ Ruto amacindie nĩ ndokanjia campaign tene. Akiuga nake rĩu nĩ akwendia nĩ tũrakĩmuona ithe twaragĩka rĩu campaign nĩ yambĩrĩirie already. Nĩyo yambĩrĩirie na niĩ nĩ thũire kwĩhenia. Niĩ ndiendaga kwĩhenia. Again niĩ nũmagĩrĩra ngoro yakwa. Tondu niĩ ti hĩndĩ ndoka siasa. Acha ti hĩndĩ ndoka. Mheshimiwa Jane Kagiri cokia kiuria kiu no Mheshimiwa Alice Ng'ang'a kugĩte atĩrĩrĩ atĩ andũ aingĩ mũno nĩ maramakire tondu mareciragia president oka ndekwarĩria andũ a kĩrĩma. Jeff kũrĩ ũndũ ũngenagia na kaingĩ nĩ njugaga ndiũĩ nĩ hatu akinyire mũndũ agĩciria Ngai nĩ wake arĩ wiki na Ngai nĩ witũ ithuothe. Ũhoyaga Jeff ngahoya Ngai akaigĩrĩra mahoya ratiri-inĩ akona nĩ marĩ kwagĩrĩrwo gũcokia. Ũngĩririkana kahinda gatarĩ karaihu twambĩte tũkerwo ambunge matingĩingĩra kaunti ciao. Niĩ ndaingĩrire Laikipia na ngĩthiĩ na ngĩcemania na andũ akwa. Na andũ akwa nĩ maranjĩra Jane nĩ tũragũthikĩrĩria wega biũ. Na ndacemania nao nĩ manjũririe Jane wekire ũna nona nĩkĩ. Ta rĩu nĩ ngũkũhe example igĩrĩ na nĩcio heaga andũ akwa. Twĩ kũrĩa ambunge rĩ nĩ kwarĩ kĩndũ getagwo finance bill. Finance bill ũmũthĩ ũtũngĩikara thĩ tondũ nĩ tũkinyĩte handũ ha kwaranĩria. Ndirikanaga twogire twĩkĩre levy ya irio iria ciriumaga nja wa bũrũri. Amemerekia maheni magĩthiĩ makĩra andũ aitũ atĩ nĩ irio iria ũrakũria mũgũnda ũrerwo rĩhe igoti. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ Rumuruti na Jeff nĩ ndĩrahoya wandĩke handũ gũkũ nĩ hũmwa ndĩragũtũma. Ndĩraikara ngĩandĩkaga. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrathiĩ ũkenderio gĩtũngũrũ ciringi 10 kilo ĩmwe. Kilo ĩmwe ya gĩtũngũrũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkiuma 150. Ũrĩa kũrekĩka nĩ atĩ andũ maroka kũu na marori makagũra gĩtũngũrũ gitu na ciringi 10 magoka Nairobi makamũhenia nĩ gĩtũngũrũ gĩa Tanzania na kĩa Uganda. Tondũ kũrĩa mĩhaka-inĩ rĩ gũtirĩ watho tũrekĩra wa kũregulate irio iria ciraingĩra.
tene na ndijue mheshimiwa Alice na mheshimiwa Jane ni mathiaga thoko kana no mathiaga thoko to ni no thiaga thoko ri wathiaga ugakora macungwa ukerwo maya ni ma South Africa mendagio ciringi 200 na ma Kenya marendio igana umuthi u thoko yo ngithie Jeff urakora macungwa ma Kenya ni igana ma South Africa ni igana tondu ni tweheririe igoti ri irio ciroma nja wa bururi hindi ya finance bill twaugaga irio ciothe ciroma nja wa bururi reke ci introduce ro igoti umuthi u datariria andu akwa ri makanjira ati Jane mahitia maria wekire ri ndokire gutwira twagicokanĩria hau tukorania ati ni mungiathikiririe ko ni ndokire makanjira aca no riu gaka ni kahinda kega ni watutariria ngenda kuuga undu wa keri na ndake na kwi mutumia wakwa kwa witagwo Alice wanyandikira njira mheshimiwa riu ni twetikia kiri orauga ungithikiria mheshimiwa Jane Kihara aratwira uhoro wa thibitari nene yakirwo ni Kengen hau niho mathina ma Naivasha makinyite na niho ndamwira ni ndirahoya Ngai muthenya no tuku riria mathina makwa ma Laikipia magatuika ati ni thibitari nene ndiraririria umuthi uyu ni maisha ma andu akwa ndiraririria ati ndingienda mundu wa Laikipia gutire fata gukorwo ngita butongoria agikorwo andu akwa ni magukorwo tukuno na morago priority yakwa ya mbere ni maisha ma andu akwa priority yakwa ya keri ni mundu akwa ndakoragwo ni njogu kana irio iria arakuria ciuke cigethwo ni njogu ma undu wakwa wa gatatu ni ati ciana ciakwa ni cikuhota guthie cukuru na cithome ngamenya no turatwara na thabari njega kiuria kimwe tworia hatu ugati kiriari ati anene a bururi aria mari hau mbere matiumaga wabici ngenda kuria ogwo ndirauga mathina ma Naivasha ni manene na ni maria ndingenda riu makoni mo mathina maitu miaka 10 Jeff twathie mathiko ma andu aitu twathie mathiko umuthi uyu ni turanina miaka 2 tutaguthie mathiko ma mundu uragitwo ni mikora kuria gwitu kogwo kiuria giakwa gigatuika murenda munene wa bururi uguikara wabici andu akwa mathie na mbere kuragwo kana munene wa bururi uguka ground ndimwire nona githaka kiria tariu cukuru ici kenda ndagutarira tocietaga cikoragwo belt-ini ya haria insecurity ri kogwo ona ngithie ona urore kuma iguru cukuru ici cire line imwe haria mikorera ikagirira umuthi uyu president agia ku understand uhoro wa geography ya hauri mugutura mugani shukuru ageciria andu ani kugutara kana ni kwa maraga mheshimiwa Jane Kihara oria tiriri na ni nguria kiuria giki president akoragwo athuritwo arutire muingi wira kiuria kiroria tiriri niki kiratuma twike campaign thaa ici na campaign igagiuka na kuringana na watho campaign tumiambagire na kuria 2026 kiuria riu turauga ni uru guthie turoria niki kiratuma gwikwo campaign thaa ici tondu ni campaign irekwo Jeff ndakwira atiriri andu matari mathina maitu ma kuga ni campaign mundu wina mathina ta maitu ma Laikipia ri ni aramenya ti campaign ni munene wa bururi uroka kurora mathina maitu haria makinyite na gututeithia guhe example ingi akinya na nyukie mucemani uria wari munene haria munene wa bururi kuma kuria turi kuria Laikipia West ndamuhoire ngimwira munene wa bururi kindu tuturaga tuhoyaga tandu wa Laikipia kuma rira twageire wiyathi ta Kenya ni fara itagwo na nyuki Rumuruti Road na nijwe mwana igwa fara yo maita maingi muno munene wa bururi by the time twakinyaga na nyuki ni aretie na minister wa fara na karia na PS wa fara na makeiguanira fara ya na nyuki Rumuruti Road ni gwako fara yo egia kwa Jeff igukorwo tunyitithanitie county yothe na Jeff gohe mathabu ndenda twambirie gwikata bururi Laikipia kuri fara kilomita 11,000 11,000 Laikipia. Yes, the whole of Laikipia. The whole of Laikipia. Hare 11,000. Fara cia tamak ni kilomita 400. Is that fair? Taweorie. Iyo ni county murenda gutwita kirima no ithui mathina maitu ri matihana manyu munene wa bururi okagwitu ri ni hari thina ati okire gwika siasa nie hau niho ndirauga it is Laikipia's time kwanyu mwaigwa mutire ndoke haguturokaga gwitu tugekinya 2027 rekiona ithui tukaiganana na ithui mathina maitu matuike mathibitari manene mashukuru manene street lighting kabro hidio ni rogamenya na ithui ture no twite kirima kiu murenda gwatuta mheshimiwa Alice Ng'ang'a kiuria icera ria president William Ruto niracenjirie murugamo ucio marakara mau kuratuika makoretwo na muingine tondu wa kuingata rigiji wa mbere atiriri o mundu ni ari na gitumi tondu njigua ni kwiragwo na mheshimiwa ni akoragwo kuria bunge bunge gutiri mwana waingirire bunge ni andu agima othe ona magithurwo kuria kwa andu ni mamenya ni andu agima so mundu wothe ona ni wiraga mundu ati ndirakurumire tondu ati ndirari muriu gutiri kindu taki mundu kuruma tondu arari muriu ri aturite ndete gukuruma akaga kanya riu rindi akona kanya ri no ukagoka gukuruma
so ingenda gukura mundu wothe waikirie kura either ya finance kana eno ĩngĩ aikirie na conscience yake. That is one. Ati turarakarite tondu wa Rigiji ni arutirwo but ona uria wokire no mwana witu ugaga atiriri tondu ni ndana kode mujube 11 parliament na ngiuma 12 parliament ukigira ini na wajago na 13 parliament ni Alice Wang'ang'a. We are all the children from Thika, so any person can read. Gutira ti mundu ati umwe urongoroirio ati guku ni kwa Jeff Kuria wika. No, it doesn't work like that. Yes. Ngai arathima rienda kurathima na kwen na riria hindi iriku mathaa mariku kimera kiriku ucio ni wira wa Ngai tondu na mwana ura wokire ri no mwana witu niki giatuma njugi uguo hindi ya Kibaki ari mutongoria wa bururi ri. Yes. Kura ringi ciari very tense ithurano ciari back to back. Yes. Kura ya twetereire na njira nene muno ri Kenya ngima yari yako kura yari ya Tharaka Nithi. Yes. Nginya andu othe metereire polling center etuhe kura na kura cioka ciothe ri ciokire ciothe kuma hau tukimenya ni twatofora. So akoro hindio ni twetereire kura ya Tharaka Nithi ri wewe Jeff wa Kiambu ri na Jeni wa Laikipia ri ona ru niki kingituma tukinye haha tuone ta Tharaka is not part of us na hindi atwa ina bata nayo muno ri ni atukoire hindi guku kungi guothe watho tugatigie county mu kurehe kura ri mundu wothe aikarite television ni uri ukikarite radio ni etereire Tharaka ikuga atia nayo Tharaka igioka yothe na tukigwa tugikena muno na gwakwa kura Thika ni moe he ward limitaga Tharaka yakwa tondu hindi yo they did us proud. So ne yakinya hindi yake itinda kura ciheanagwo ni Ngai twanona nginya andu turathurirwo nao 2027 they are not with us today. Not because 2022 yes, and they are not with us today. Tido te heudu muru marekete Ngai or anything. Asha. But their time came and they left us. Yes. So ni kuri season na mahida ona hida uri yoka no si wathirari we still move on because ono rokire no mwana witu na no agotunyitira na no tuguthi na mbere utire mwana na mwana all our children and we move forward. Mundu aheo nafasi ri agatwarithia nafasi nake ona ore urari deputy president former deputy president ri ona ke atige kuhurithania ona andu aitu. Let me tell you na mheshimiwa na nyika unejiraga andu ona tunina gukuja ni from where I sit ni ugito kujuria mundu uratumire kirima gicoke thutha miaka 10 ujire ndimurehe ikirehe mundu itagwo Rigiji gitumi kireko. Let me finish. Ndakwira. Yes. Ungejiro mundu uratukinyithie makinya mana thutha ya miaka 10 haria Uhuru wa Kenyatta aratukinyitie na haria Kibaki atukinyitie na haria hothe turwanire tugakinya haha mundu uratucokirie thutha miaka 10 ninge kuhene Rigiji. Okay, how? Wa mbere twathurana na 2022 ri tauni ino no ti mundu uratuhutagia tondu mundu wothe uria akuite Mugikuyu ri tukire tugikiria William Ruto kura tutari na ubaguzi na mwageri na baba kwa Kirima inyu mukiremerero ithu tugikinya twakinya gitio kituraina na kiona wathi ma office ithu turaigaga ona kundu guothe ni ithu turaigaga. Yes. Woka gwathogotha nai Rigiji arua bara muthenya mutuikarite na Ivasha ri Naivasha one of the workshop turaina ciori tuikarite tuikaraga na mbungeri abunge North Eastern ri mwakiuga atiriri unajua ukienda kule Nyeri unajua ukitoka ukifika tu hapa Keno unaona Githweri malaria ukiwekelea jiwe kwa gari utaamukia Nyeri na utaenda Nyeri na njia yoyote ile unataka kufika Nyeri ni udiwan maendeleo. So no medate rumarake ni utone turaimire thirikari ni yani according to them according to what they wanted to perceive ni kiragira tire kire matukirwa ati ni kirakenereirwo muno ri to ithu ati andu akiri matangirendire munene wa bururi uki ona mena guku njari aya riu mena guku njari wanyita yes ona se mena kureja magira coke thutha kundu kuraihu muno nigetha kanya gaka Mugiku akoragwo na kori Mugiku akoragwo thirikari ri ona muke methikiririe maingire ho marekire turiyaga mundu ratu expose na njora tugaga tuciraga utuku mundu ratu expose kwi nduriri ici nginaja our weakness iramenyekana ni ungito kunjuria no igikurani rigate. Okay, yeah igikurani ratu expose mheshimiwa Jane Kihara cokia tondu twatigarire ndagika ithano tugumuhe ithano nigetha turikie cokia hau no waigura mheshimiwa ya mauga reka nyambe nuge mheshimiwa Jane hanini thina witu to thibitari
nä gå kwä ra ndä rakwä ra ndä atuä rä ire twamwä ra ndä agå tå ikuipä ra nä atuä rä ire na ndatå heire inatha ngwendaga kuga atä rä rä ithuä nä atå henirie akorwo matinahenio rä makä rä ona må nyaka akorwo matinahenio na njoke ndä mere atä rä rä maå ndå macio mothe na ndikwaga kuga å guo rä na magå tirä handå ronire Rigiji na Mũcinga athiä akahå re njogu gå tirä Amine Ruto na Mũcinga akahå re njogu kana kä ndä renda kuga wä ra å cio no arutä re obici kå rå ra kå u rä kå rarä gwa campaign njoke njuge atä rä rä na nä ngå kwä rä te Rigiji athå kirio nä president mwenyewe na mucene eke njuge ni mucene ati ariu tondu ni akumera atiriri ile mtu yenu ametaga ile mtu yenu nasikia anafanya mutirakirio mutigacoke guthii kuu yo kaigua biyo no rwagwa guo ni andu atume ni andu atume thii mu mucogothe tari ureke ngwire ari gikundi twakoragwo na kio getagwo Inua Mama hindi ya 2020 tuyuka 2022 kinyamo kiu twathondekeirwo ni Ruto gya kuhura BBI riu ni marathondekeirwo gya kuhura Rigathi maheane justification mathi handu mucemanio makauga atiriri kama huyu anazuia president kufanya kazi aende igithi uguo no matietekirie gikinye kwao no kwa jeni yakinyire no wa Rift Valley no wa no riu ari agukuri mamenyire mangire siasa teo central uguo mweshimwa hege kundi mwathondekete gya kuhura BBI kiria twathiurukie twetaga Inua Mama ri kire gya kuhura BBI yuga BBI ri ni andu maracaririo itiri ucio wari muoroto wa Ruto tumihure nigetha amicokie riu ti waracokia ndirenda kuga atiriri na njuge na kanua kanene ni ati Rigiji uria meciragia ni aguthira in 3 months riu if anything riu ni kumbuka robuka bukite tondu andu ni monire mweshimwa ari sidi uratheka muno kakurathia atia munene ni monire ni arega guthira uri eri twaguthira na rua muno na akorwo kuga gikuyu kinyitane ni mahitia ri hindi andu athe othe makoragwo manyitanite ri itondu uyu twathurire ri riu turabatara guthie kumuhaka nigetha atuthondekere aturehere maendeleo katangigituriha iria twamuheire tondu ithuĩ twamukinyirie hau nigetha athane uguo arathana na ahore bururi mari na andu ake tondu ucio niguo kuhana na ni turikaraga tugeikagirio turabuca no kurageikio kwaya maramuina ni ndirenda gukwira ukirikia ni siasa ya bururi ungirikia ni ndimiwe muno na ni kwari siasa ya huragwo tene yeragwo gikuyu gikome bata bahasha Ruto ni wa hindio 1992 ari wa siasa icio cia tene na icio ni ciarokiria na nikio urona aravuta andu aitu na Rigathi auga andu aitu ni maravutwo ni baba njuru akerwo ni ukabira makauga togu waigua ari ciauga ati ona akieherio ri no mwana witu wa cokio simplicity kuhuthia maundu kuhuthia o uguo kuhuthia na ni mundu twakihuriire kura riu ri ucio niwe twathurire riu uyu ri urarehirwo ri andu aitu ni marauga atiriri aithuru no ithuĩ tutiamuthurire ndagika imwe nigetha turikie nigetha tuthomerwo matangatho Jeff ugitiriha reke njokie kiuririo na nikigie former deputy president na twerwo kiria ona nguri hamwe ndaririe na mweshimwa Jane ni aria wega muno auga kuria mugikuyu agirirwo akome flat ta bahasha nie kuma guthurwo gwakwa gutire mundu uri wenda ngome flat ta bahasha ta the former deputy president haya mahetia makwa na nie njaragia on record ni ati ni ndarehire ndindi nyoro gwakwa mweri wa September 2023 kugwetagwo makutano wiyumiririe na ni ahurire thimu na agithomera muno na akinjira ndiga gutwarana na andu matagi marite ndingihota kuga kiugo kiu ndi mutumia wa Girodi haya ogwo ni gwanjirire on record no shokere undu ucio no jokere wakeri agicoka akinjira ndakahie kunyona State House rigi nie ngenda kwira andu a Laikipia na ndimeraga kaingi matiathuraga
ngagure guoya mbere okay mathuraga ngamarutire wira na umuthi uyu gutire mundu kunyenderia guoya kana rugame gatagati gakwa na andu a Laikipia kiuria kiria ndimoragia tondu nie ni nderagwo ndigathie State House na ndigamahangire tondu na kurehe ndenda one mathina maitu ma Laikipia o maya ndiramwira tondu niwe chama ndiwe wakiri chairman wa budget hindio yes ngenda kuga nie guoya ndingigura tondu andu akwa nie njugite gaka niko kahinda Ngai andathimire utongoria na ni kumarutira wira uria kwagiriire na Ngai andeithie. Alice we ni wina ndura urekwira former deputy president nie no kugata ndaigatiriri ni ungitwa kunjuria ri we wauga ni we no tukinyitie hani uratu expose no ni atu expose na njira nene muno ni turaturite tuhotete kwihitha aratu expose no kuririkana he hindi mutene kwira gwate andu othe no magang up against Mount Kenya hau no aratu kinyirie tondu andu ingi no mende gutuika ithui no matingituika ithui araturuta handu ruturoka andu othe matungetheire na space ira turatu occupy hara twatigirwo ni Kibaki hara turatigirwo ni Uhuru we arokire aratu somora hau riu aratu expose kuri andu aya angi maroka maraingirira ona nigetha tukinya ha broad based ri no rarehire maundu ma broad based ni hindi manjirie ku fight kiri akianjiriria kurwa bara na no wathurirwo na munene wa bururi responded 1 minute yes itakirikiti yes yeah no you hear what I'm saying yes what I am saying today ugitwa kunjuria mundu ratu expose na acha aratu cokia thutha miaka ira turachivite kibao miaka 10 ya mundu gwitwa Moi wa Kibaki miaka 10 ya Uhuru wa Kenyatta na aratu expose kwi nduriri ici matari mamenya thiri itu irarutirwo na acha ni mundu witagwo former deputy president. Thank you. Just respond in 30 seconds turekie cokia ngugaga atiriri thiri itu iyo Alice aroiga ri gutire mundu uramirutire thiri iyo broad based yegiuka ri ni twetirwo handu kana ni metirwo handu ona Alice ni watutumagira pin tondu gutia gwetagwo twerirwo tuguthia Gikuyu atheri na tutigathie na ndereva na tutigathie na thigari hau niho mathire makirwo Raila ni akurehwo ndakwirie ndakinya hau ri kwerirwo tuhoe no umenye ni turahotaga kuhitukia bill ciothe cia Ruto uria turari tondu ni turaiganite turehere Raila ri nigetha tukirie 2/3 nigetha aingate Rigathi noguo ndingitiga kuga gutire ona tukihitukia finance bill yo ri tutiari na ODM mekaga uguo makauga reject uguo niguo moigaga no riu ni undu wa 2/3 ri no nginya na ni amahenirie ati ithui ni tukwaritio uguo nake State House timu ya Nakuru ndikona meongea na hau mubungira ndoririe niki muraria guku Mount Kenya Rigathi atari ho ajiria atiriri guku tutiraji horo Rigathi guku ni horo itu na bururi witu no rio guikara wega riu gikimenya ni thundo ndutane na tuguthio uguo na Ruto ni ndi mui kuma 1992 na turi okuo. Okay, thank you very much. Thank you. Na wamuria kiuria kimwatiriri wamwetiria soke mwena wanyu muthi mukahicie baba Kirima akiwa asagura William Ruto. So what stage did William Ruto change? Thank you very much. Tumana mheshimiwa Jane Kagiri kuma kura Laikipia, tumana mheshimiwa Alice Ng'ang'a kuma kura mwena wa Thika, tumana mheshimiwa Jane Kihara kuma kura mwena wa Naivasha. Uguo mugera mahinda mega na negumwita oringi muka turikie ndereti na tondu hena maundu gwenda twarie megie kana women in leadership na maundu maria mwage ni gukorwo mugituteithia ithui inyu murahura siasa riu thaici including mheshimiwa na haria angi uguo ni thaigiri cia utukumuthikiriria tucemanie muthenya wa rucio tene tukihagaria. God bless you. Smarter Bundle ne eiganite. Wena Airtel Smarter Bundle wewe sawa. Waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kana urehe kugerera paybill uracokerio gicunje kia igana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma. Riria uratuma kuma bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana. Twika Smarter Bundle ne eiganite.
amukira 30 GB o mweri ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingi ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi na ugacokerio gicunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahuthira kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hari o ciringi 1000. Smarter Bundles ni ciganĩte kuhura thimu, ku browse, go chat na Airtel Money. Hura *544# o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu, maitho, mumero na maniuru niyo ENT. Shri Jain Youth League nituragwitira uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita o. Tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, na tariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi, na tariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathinjwo hatari marihi. Ni ugekinya urigitwo ni marigitari megatu kuma bururi-ini wa India. The Shafri Eye and ENT Camp irugamirirwo ni Shri Jain Youth League unyitaniri na ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Ni ugoko urigitwo. Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi. Yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku. Riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya, tigirira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi wikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo taukiro ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanira na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Hagaria na showa o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamũkĩte tugikunda soda cia Pepsi. Murimi mugi ni uri umenyaga ati mugunda wake ni arigio ni tutambi, ni ekwenda kurua na ria, yona mirimu iri nyitaga mimera. Nikio riu turenda gugukundia cia Motu Chem Enterprises Limited, aria ni athondeki dawa cia urimi ta Fire All, High Reach, Canon na Ngumi. Ndureke tugukundagie ici o rucini tukihagaria urimi wina umithio na Motu Chem Enterprises Limited. Jogona Jogona karwimbo atiriri ni ndinageni kuria gwakwa ni marite na matire maracanjamuka tajire ni kingi mahe macanjamuke wega manengere Kingston Vodka iyo ni iriku giiki ni kinyuo githondekeirwo guku Kenya ni undu wa Kenya no menye ni triple distilled haya ni mahete kanyama choma kanyama ni marite ndurona niyo marecinira kuria ine ndogo hatikiri kindu kingi mabataire tiga Kingston Vodka no korona Kingston Vodka guku gwaku ndigetio kanu muthuri ndukirehe nyambe thie nayo gaka ndohutia riu nie nguruta ku nitucomanio hwaini tugicwacwa chonjo. Murimi wa bebe, waru, oro udumwe na bosho ihinda ni ikinyu riu ugitire bosho ciaku ona ringi ciothe ukoragwo kihanda na dawa kuma kuria kwa Green Life. We nawe murimi wa bebe ni turi na dawa cia kurwa na ngũnga kaimana. Kumenya ciegie dawa cia kuma kwa Green Life, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Thank you. Nĩ ndakena mũno makĩria nĩ tondũ wa kũmũkora mwĩna thayũ, maũndũ mothe me sawa. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria ceceni ĩno ya Inoro FM. Nĩ thaa 2 cia ũtukũ ĩkahĩtũkia ndagĩka 6. Kuma riu cihanda wega thaa 2 cia ũtukũ nginya rĩrĩa cikwĩhanda wega thaa 6 cia ũtukũ o muthenya wa kiumia tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe. Nĩngwenda nyambe gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ĩno ya Inoro FM, ũgĩthikĩrĩria kũhetũkĩra redio yaku, ũgĩthikĩrĩria kũhetũkĩra mitambo kana internet, kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria Inoro FM. Ngamba ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcagũra mutambo ũyũ wa Inoro FM. Uyu ni mutaratara mweru wa muthenya wa kiumia ati kuma thaa 2 nginya rĩrĩa cikwĩhanda wega thaa 6 cia ũtukũ nĩ tũrĩkoragwo tũgĩcemania hamwe nawe. Nĩ maũndũ marĩkũ tũrĩkoragwo tũgĩka na niĩ njĩtagwo atĩa? Ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 nginya thaa 3 wona ndarĩkia kũmũthomera imenyithia cia maũndũ matiganĩte hamwe na imenyithia cia ikuũ.
imwe kwa imwe ithaa ria thaa ithatu nginya thaa inya ni undu wa etekia arumiriri a Catholic na andũ arĩa mendete ũhoro wĩgiĩ kũrũmĩrĩra maũndũ ma Catholic. Ithaa ria thaa ithatu nginya thaa inya nĩ tũrĩkoragwo na mũgambo wa Kristo, nĩ tũrĩiguaga nyĩmbo njega cia gĩgatoleki na tũgacoka tũkaigua mahunjio mega ma kanitha wa Catholic tũgĩtongorio nĩ Father Onesmus Kamau. Kuma thaa inya nginya thaa thita nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩria na Aunty Tabitha. Aunty Tabitha gwathire atĩrĩrĩ, mwana wake ũrĩa agĩte na njĩra ya kũnyitwo kĩa hinya, mwana ũcio anenehire mwanake wĩna hinya mũno, acokire gwĩkĩrĩrwo mũcere thĩinĩ wa kĩrabu na mwanake ũcio agĩkua. Hihi rũgano rũu rwacokire rũgĩthi atĩa? Macio nĩmo maũndũ marĩa ngũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩria tabarĩra na tukiambĩrĩria tabarĩra ĩno na njĩra ĩyo ya mwanya mũno makĩria. Karibuni sana, niĩ njĩtagwo Simon Kibe, tukiambĩrĩria na rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutara, rwĩmbo rwĩtagwo gũkwagĩra okwagĩra. Njoke nyambe ndĩmũthomere imenyithia cia maũndũ matiganĩte hamwe na imenyithia cia ikuũ. Twambĩrĩria tabarĩra rĩu officially. Karibuni sana. Gũkwagĩra okwagĩra, thaa igĩrĩ cio ũtukũ ĩkahĩtũkia ndagĩka kenda bũrũri-inĩ na nja na bũrũri, nja wa bũrũri arĩa mũratũthikĩrĩria. Tũtũragio nĩ Ngai, nĩ tha ciake itũtũragia, igũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia. Tũtũragio nĩ Ngai, nĩ tha ciake itũtũragia, igũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩ gũkaĩra Jehova, ũrĩ thano tugi Ngai wa Isiraeli, matũ make matirĩ njika. Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩ gũkaĩra Jehova, ũrĩ thano tugi Ngai wa Isiraeli, matũ make matirĩ njika. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ona twĩhumbĩte ho ningĩ tũkagĩa na riri, ikwĩrutanĩria Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ. Ona twĩhumbĩte ho ningĩ tũkagĩa na riri, ikwĩrutanĩria Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ. Nĩguo ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Tũngĩrĩa na tũhũne tũcokerie Ngai ngatho, kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũmĩte tũhũne ũguo. Tũngĩrĩa na tũhũne tũcokerie Ngai ngatho, kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũmĩte tũhũne ũguo. Gũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova atĩ Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru.
tikumenya ndawa muno nikio twona Ngai wa Israeli niwe waturere oni orana twona tikumenya ndawa muno asha nikio twona Ngai wa Israeli niwe waturere oni Ngai wa Israeli niwe watuhonia ndio wathacia Jehova Ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka Ngai utari uiru ukwagira kwagira ndio wathacia Jehova Ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka Ngai utari uiru maundu matiguthuka we urona ta maundu mainamite we urona ta kwambitie guthuka ati tondu maundu maku matire marakinyanira uria ufangite mweri wena ni ukinyire riu ninge mwaka urorete gukinya nuthu ukarigwo maundu maya moka na njira iyo nene uguo niki we urarokio thibitari we wina maundu maingi wiritwo marakuhahura riu reke ngwire ati maundu mekwagira o kwagira na mekwagira ni undu wa Jehova Ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka Ngai utari Simon Kifeke ore hujia ndio wathacia Jehova Ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka Ngai utari uiru thaa igere ikahetokia ndagika 14 rwimbo rwega muno makiria ruinitwo ni Dennis Mutara guku ni kwa Inoro FM ino ni session hakwi nawe na ni ngatho cia mwanya ni undu wa guthi na mbere na gututhikiriria ni ndakwira wega ati tugukorwo tugithoma imenyithia cia ikuo ithaa riri ria thaa igere nginya thaa ithatu wona ciarikia kwihanda wega thaa ithatu we mukristiano mwitikia na murumiriri wa gatoreki wiharirie tondu riu mahunjio maria muthomire umuthi we utanahota guthie kanitha we uthire kanitha na wakenerera kihunjio kia muthenya wa umuthi riu kihunjio kiu ni ugukiigua imwe kwa imwe kuma guku kwa Inoro FM shesheni hakuhe nawe tukiiguaga nyimbo njega cia gatoreki no munyandikire SMS kwetukira 22989 munyandikire kwetukira Facebook munjire ni rwimbo ruriku ruru rwa Catholic ungienda ndi muthakire ithaa ria thaa ithatu nginya thaa 4 orodomo tukiiguaga mahunjio kuma kuri Father Onesimus Kamau kuma kuria mwena wa Ndunduri twambiririe na imenyithia cia maundu matiganite njitagwo Simon Kibe. Thibitari ya Good Hope wa Nyahururu thibitari wa Good Hope wa Nyahururu uria ukoragwo Good Shepherd ni ugakorwo na free consultation clinic ya murimu wa heho kana arthritis Jumamothi ya tariki 12 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucine thibitari wa Good Hope wa Nyahururu uria ukoragwo Good Shepherd ni ugakorwo na free consultation kana clinic ya murimu wa heho niguo arthritis Jumamothi ya tariki 12 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucine. Chairman wa Premier Nyaningo Self-Help Group Self-Help Group Mr. Sami Kimemia Mwagi ni aramenyithia members othe aria mena certificate na title deed ciao tithondeke magoka mucemanio tariki 14 mweri uyu wa kana mwaka uyu Juja Secondary Premier Ground kwambiriria thaa 8 cia meraho. Agenda ya mucemanio ni uhoro wigie rekodi iria irendekana wabici-ini ya CDA na thiini wa kiama. Undu wa keri ni kumenyithio haria mukinyite guthondeka title deeds. Undu wa gatatu ni kuheana kadi cia members na undu wa kana members aria proti ciao cia tunyanirwo ni makonio broti igi na aria migunda yao ina mathina mwanya mwanya onao ni makonio broti igi. Ukorio ugoka kana utumane na waigua kimenyithia giki umenyithie ucio ugi. Chairman wa Kianjao Housing Cooperative Society Limited. Chairman wa Kianjao Housing Cooperative Society Limited Mr. Michael Jogona Joge ni aramenyithia a members othe mucemanio wa mwaka niguo AGM uria ugakorwo kiaya-ini kiao njira ya gutonya kiganda gia Kaso kurigania na kanitha wa Calvary Chusen muthenya wa Jumamothi tariki 19 mweri uyu wa kana mwaka uyu. Kwiyandikithia ni thaa ithatu cia rucine. Agenda ni ici:
mahoya, guthoma kwa minutes, report ya management, report ya supervisory committee, mathabu, budget, gucagura andu a mathabu, githurano, maria mangi mangioneka na gucokia ngatho. Ni murorio mutikanateire tondu kuri maundu ma bata makariririo na mugathie na certificate ya tene ya yero na kibande na mukaiga mathaa. Ucio niguo muthia wa imenyithia cia maundu matiganite kwambiriria ihinda riri riu gukorwo ngiguthomera imenyithia cia ikuo na nigetha tuhote gutwarana na njira iria yagiriire ithaini riri ciandite thaa igiri ikahitukia ndagika 18. Andu othe mutigitwo ni endo anyu, ngoro cianyu cirogia na thayu, murogia na kumiriria, muroihoka Ngai maundu-ini mothe, gwicokia kuingi kurigwo ni atia gwathie na mbere, mundu uyu ahuruka niki, baba witu, mami witu, mwana, mundu turoe wega. Murogia na thayu ngoro-ini cianyu mukimenyaga ati maundu macio mothe mahanikite ni undu wa Ngai kwenda. Ngai niwe ukumuhe thayu, na ni thayu uria umanaga na kuriwe, thayu uria uri muikaragia mahinda-ini mothe. Mutikone ta Ngai ekite undu muru muno, tondu Ngai ndarutagwo mahitia, ekite kwenda gwake, akenda acio makeria. Andu acio ni tugacemania nao muthenya wa mwisho. Ni mukumenyithio gikuo kia Gladys Muthoni Mwangi. Ni gikuo kia Gladys Muthoni Mwangi, mwari wa atigaire Francis Mwangi Gicero na Mary Njoki Mwangi, mutumia mutigaire Erastus Mwangi Njuguna, nyina wa John Maina Mwangi kana mwarimu Gigi Rumuruti Boys, Sylvia Mugure, Mary Njoki, Francis Kioi, Benjamin Wanene, Hana Wajiko, James Gicero, Tyrus Kamero na atigaire Duncan Njuguna na Josephine Waboi. Aciaranirwo na James Gicero, Esther Wajiro na atigaire Tyrus Kameiro na Josephine Waboi. Nyaciara we wa Margaret Wagoi, Jerry Njuguna, Lydia Wanene, Jacqueline Kioi na Washuka Gicero. Shoshoari na Michelle, Victoria, Mary, Erastus, Gakuga, Gladys, Kingori, Shiko, Kennedy, Sami, Joy, Maserine, Chantel, Godwin, Trevor, Sonia, Kariuki, Mwangi, Martin, Frank na Sefi na Aige. Tata wa Aige andu maracemania gwake mucii kwa Jiko Village kuhoya na kuhariria mathiko. Mwire ukarutwo Nyahururu Referral County Hospital Mortuary Jumaine tariki 8 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Thutha mathiko marumirire gwake mucii kwa Jiko Marmanet location Laikipia County. Mama kwega kuraga Gladys Muthoni Mwangi. Ni mukumenyithio gikuo kia Mwangi Gacohi. Ni gikuo kia Mwangi Gacohi ni murio wa atigaire Gacohi Ndungu na Esther Wakonyo Gacohi. Ni muthuri wa Agnes Gathoni Mwangi. Ni ithe wa Esther Wakonyo wa Thika, Joyce wa Jirumaina wa USA, Catherine wa Hua South Africa, Stanley Gacohi Mwangi wa USA na Irene wa Gare Mwangi wa USA. Maciaranirwo na Maina Gacohi, Tabitha Gacohi, Gathoni Gacohi na atigaire wa Hu Gakunyi, Kagoya Gacohi, wa Boy Nelson, wa Jiko wa Nuthi, wa Gare Gumo na Murugo Gacohi. Arari mama cousin father indo guka watu guka tucukuru tuingi na nietetwo baba ria keri. Andu a nyumba na rata maracemania gwake mucii ka Macharia sublocation o muthenya ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwire ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa gatatu tariki 9 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Igongona rigakorwo kiharo-ini kia Kireithiro Primary School thaa 4 cia rucini. Mathiko marumirire gwake mucii ka Macharia sublocation mathio ya sub county Murang'a County Komathayo Mwangi Gacohi. Ni mukumenyithio gikuo kia Wilfred Maina Jaraba. Ni gikuo kia Wilfred Maina Jaraba kionekire tariki 2 mweri uyu wa kana mwaka uyu. KNH ni murio wa mutigaire Mzee Jaraba Gitonga na Mobi Jaraba a Mungaria sublocation Aguthi location Teto sub county Nyeri County. Muthuri wa rea wa Boy Maina wa Kahawa Wendani Primary School, ithe wa Martin Jaraba. Ni muru wa nyina na wa Muyu na Kamau a Gatung'ang'a. Nyambura na
mutigaire wa Mathai awe umiririe wa Boina Ndegwa amwihoko Mwangi Njaramba na Wagaki agithurai 45 mutigaire Gikagu na Jerry agithurai 45 Wanjiko na Maina a Massachusetts Kanyige na Wangui a Mungaria Murithi na Jerry a Genesis HW Goigwa na Patrick Washira wa Mogadishu ni Muru Muthoni wa mutigaire Francis Ng'ang'ara Remi na Mere Mukuhe Ng'ang'a a Garariga Rimuru ni Maramue wa Maiko na Jennifer Ng'ang'a a USA ni Nyarume wa Waweru Karo na BT a USA Keng'ori Joki Mobi wa Irimo na Masharia Murithi Masharia na Stella Betty wa France na Waboi Brian Joroge na Sharin Muthoni na Usura a USA Mobi Mere wa Jiro na Jaraba Harriet Shena Jaraba na Wamuyu family na ratamara shamania o muthenya Accra Hotel na muciĩ gwake Kizito Mwihoko kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kuhoya na kuhariria mathiko mwĩrĩ ukarutwo KU Funeral Home Thika Road wa gatano tariki 11 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 1 cia rũcinĩ thutha mahoya na mathiko marumirire kwao Mungaria Sublocation aguthi thaa 4 na nuthu cia rũcinĩ koma thayo Wilfred Maina Njaramba nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice wa Maitha Mwangi wa Maombi Farm Kabazi nĩ gĩkuũ kĩa Eunice wa Maitha Mwangi ahurũkire KNH tariki 2 mweri uyu wa kana mwaka uyu ni mutumia wa mutigaire Paul Mwangi Juma ni nyina wa Esther Mweru wa Randres Teresia wa Jiro wa Thika Hana wa Bui mutigaire Rahabu Joki Ruth wa Nyahururu Miriam Wanjiko na Stanley Masharia nyina Muthoni wa Rafael Gojiri na John Joroge acaranĩirwo na Hana Ruth mutigaire Karanja mutigaire Royce mutigaire Ndungu mutigaire Mwihaki mutigaire Muthoni wa Jiro na mutigaire wa Weru atiga tushushu na tushukuru tuingi mwĩrĩ ukarutwo KNH mochari Nairobi wa gatatu tariki 9 mweri uyu wa kana mwaka uyu thutha mahoya na mathiko marumirire gwake muciĩ Kabazi Nakuru County uroma makwega kuraga Eunice wa Maitha Mwangi nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Fita Mithamo Kĩbicoi wa Huho-inĩ Village nĩ gĩkuũ gĩa Fita Mithamo Kĩbicoi wa Huho-inĩ Village Thigu River Ward Karisheni Sublocation Rusoi Location Nyeri nĩ mũriũ wa mutigaire Kĩbicoi Mathenge na Mase wa Ngũi Kĩbicoi nĩ mũthuri wa Edith wa Njirũ Mithamo ithe wa mutigaire Lilian wa Ngũi Mithamo Moses Mwathi Mithamo Davis Kanyi Mithamo na Rahabu Jerry Mithamo aciaranĩirwo na atigaire John Mathenge Alex Kimodo wa Njirũ na Paul Jiri nĩ ici ciarawe wa Betty wa Ngari Kamande na Mary Ndung'u nĩ mũrũ Muthoni wa mutigaire Mr and Miss Isaiah Kanyi wa Weru nĩ guka na mama wa aingĩ family na arata maracemania gwake muciĩ Port Reitz Mombasa Baharini Estate na mũgũnda-inĩ wake Huho-inĩ Village nĩ ũndũ wa mahoya na kuharĩria mathiko mwĩrĩ nĩ ũkarutwo Padia Memorial Hospital Mombasa Jumatatu tariki 7 mweri uyu wa kana mwaka uyu utwarwo Nyeri Funeral Home Outspan Hospital mwĩrĩ ukarutwo Outspan Hospital Funeral Home Nyeri wa gatatu tariki 9 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 1 cia rũcinĩ mahoya na mathiko marumirire gwake muciĩ Huho-inĩ Nyange Village Thigu River Ward Karisheni Sublocation Rusoi Location Nyeri County urokoma thayo Fita Mithamo Kĩbicoi nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired teacher Stanley Matheri Muta nĩ gĩkuũ kĩa retired teacher Stanley Matheri Muta kĩrĩa kĩonekire wa kerĩ tariki 1 mweri uyu wa kana mwaka uyu Stanley nĩ mũriũ wa atigaire Edward Mwangi Muta na Zipora Waihiga Agatharaini Village Kairi Sublocation Kamasharia Location Murang'a County nĩ mũthuri wa Teresia Muthoni head teacher kĩa Bugi Primary School nĩ ithe wa Edward Muta Zipora Waihiga Josephine wa Bui na John Ngugi nĩ guka wa Arain Muthoni na Joe Muthoni aciaranĩirwo na Professor Lydia wa Ngũi Ng'ang'a Cyrus Kamau Patrick Gikonyo Alice Wanjiru Kenneth Mutaro Jane Rose Joki na Agnes Muthoni nĩ mũrũ Muthoni wa mutigaire John Ngugi na Joyce wa Bui Anyagiti Gĩtugĩ Murang'a County nĩ maramue wa Professor John Ng'ang'a Kafoto Alice Kamau Philomena Gikonyo Elias Mugendi Mary Mutero Mwangi Gacanja na Robinson Gakuru nĩ mama na cousin wa aingĩ mwĩrĩ
mwire ukarutwo Murang'a County Hospital Funeral Home wa keri tariki 8 mweri uyu wa kana mwaka uyu mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Muini Village Gathukeine Sublocation Gaturi Location Murang'a County thaa 5 cia rucini. Roko Mathayo retired teacher Stanley Matheri Muta. Ni mukumenyithio gikuo kia Fita Macharia Njoroge ni gikuo gia Fita Macharia Njoroge ni muthuri wa Mwendone Iremire wa Ithera Macharia ni murio wa Atigaire Njoroge Gicugu na Mwendone Ire Grace Kega Agatina Village Ikinu. Ithe wa Lucy Jerry na David Wachira Akanuga Gladys Wajiko James Njoroge Mefea na Miriam Murugi wa Casfat Joyce Wairimu Paxson Kagiri na Mutigaire Jerry Atinganga John G Disho na Susan Atinganga Johnny Jega Porini Jerry na Bogwa Aikinu na Sera wa Roiro. Aciaranĩirwo na Gladys Wairimu Karaguri Sera wa Roiro Ng'ethe Rosi Nyambura na Atigaire Gicugu Njoroge Mwara Njoroge Foro Jehia Peter Mwangi na Jane Mwihaki. Ararĩ mama wa Father Michael Disho wa Holy Family Basilica Reverend Stephen Ng'ethe a St Mark ACK Roromo na angĩ aingĩ. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania mũciĩ gwake Gatina na Kiambu Senior Members Club gũbanga igongona rĩa mathiko. Mwĩrĩ ukarutwo Mukoe Funeral Home Githunguri tariki 8 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Mathiko marumirire gwake mucii Gatina Village. Uroma makwega kuraga Fita Macharia Njoroge. Ni mukumenyithio gikuo gia David Kimani Kifacio. Ni gikuo kia David Kimani Kifacio murio wa Atigaire Kifacio Kirorongu na Margaret Wambui muru muthoni wa Elizabeth Njoki Gaju wa Endarasha muthuri wa Jane Wambui Kimani wa GM Muhuro Advocate ithe wake Kevas Kimani wa East Africa Breweries na Eva Jerry Newton Kimani wa Keda Typhoid Kisumu Joy Kimani wa Faro Schools Nairobi Martin Mugo wa Mayfair Insurance na Roy Kimani wa Creek Limited. Aciaranĩirwo na Mutigaire Charles Mwangi Mary Nyambura Mutigaire John Githi Jane Muthoni na Pastor Peter Kahugia gukawe wa Michelle Kifacio Timitila Mugo na Thierry Kimani Maramue wa Mary wa Moyo na Patrick Gakaria Mr and Miss Ben Wero Virginia Waruguru Mr and Miss Jackson Maina Mr and Miss Peter Buro Mr and Miss Charles Kimani Mr and Miss David Mwai na Mr and Miss Joseph Bashi. Ararĩ mama na cousin wa aingĩ kũracemanio mũciĩ Rwai na Joguini Restaurant kuma thinashara cia hwaini. Nĩ gũgakorwo na memorial service wa gatano tariki 4 mweri uyu wa kana ACK Holy Trinity Rwai thinashara cia hwaini. Memorial ĩyo nĩ rekirwo. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home thaa 1 cia rucini wa gatatu tariki 9 mweri uyu wa kana thaa 2 cia rucini. Mahoya magakorwo ACK St John Kiawa Bogo Rwathia Murang'a thaa 4 cia rucini thutha mwĩrĩ ũhurũkio mũciĩ Kiawa Bogo. Koma thayo David Kimani Kifacio. Ni mukumenyithio gikuo kia Rosemary Nyaguthie Kariha. Ni gikuo kia Rosemary Nyaguthie Kariha kionekire tariki 30 mweri muhituku mwaka uyu. Ni mutumia wa Mutigaire Simon Kariha Macharia ni mware wa Atigaire Stephen Mwai Mwaniki na Bethu wa Boi Mwai ni nyina wa Mary wa Ngoi Andrew Macharia Restuta wa Boi George wa Bogo na Michael Kanyige ni mware wa nyina na Jane wa Geshi Mutigaire Joyce Gathoni Bernard Mwaniki Elizabeth Jerry Susan Kagure na James Mwangi ni nyina muthoni wa Stephen Kirofe Jane wa Jiro Hilda Muthoni na Sarah Jerry ararĩ tata na shosho wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital bypass wa kerĩ tariki 4 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucini thutha mahoya na mathiko marumirire gwake muciĩ Goto Village Mathioya Murang'a County. Koma thayo Rosemary Nyaguthie Kariha. Ni mukumenyithio gikuo kia Patrick Mugonya Jehia. Ni gikuo gia Patrick Mugonya Jehia wa Githega B Village Githunguri Kiambu County. Ahurukire Jumatatu tariki 31 mweri muhituku mwaka uyu muru wa Atigaire Daniel Jehia Mugonya na Veronica Duta Jehia muthuri wa Mary Bithe Mugonya ithe wa Nancy Duta Catherine Jerry Daniel Jehia Tony Juguna na Jude wa Jiko Mugonya. Ici ciarawe wa Erda Kehio Dr. Githeji Jerry na Waja aciaranĩirwo na Wajiko wa Jiro wa Ithera Maingĩ Waja Mwaura Muthoni na Wairema Maramue wa Mutigaire
Waithaka mutigaire Kamau, Thedeo Nyambura mutigaire Ngoge na mutigaire Muoyo. Neguka mama na baba aria kere wa aige. Kuracamanio mucii Githega B thaa 10 cia hwaini na mucii kwa Nancy na Erda Kehio Silver Gardens Jathaini Road off Kiambu Road thinashara cia hwaini o muthenya. Mwiri ukarutwo Kenyatta University Referral Hospital bypass aramithi tariki inya tariki 10 aramithi tariki 10 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Mitha ya mathiko igakorwo St John the Evangelist Catholic Church Githega thaa 4 cia rucini. Thutha mwiri uhurukio gwake mucii Githega B Githongori Kiambu County. Koma thayo Patrick Mogonya Jehia. Ni mukumenyithio gikuo kia Hezekia Jehia Kamau ni gikuo kia Hezekia Jehia Kamau ni murio wa mutigaire Gerard Kamau na Emma Muthoni ni muthuri wa mutigaire Ruthu Njeri na ithe wa Gerard Kamau wa Eldoret Emma Muthoni Sami Joroge Joyce Wangui mutigaire James Nganga Florence wa Jiro Stanley Karira Judy wa Irimo na Eunice wa Maitha ni Muthoni we wa mutigaire Samuel Joroge kana Gituhu na Hana wa Hito awa Ngige Gikoni arari mama wa aige na guka wa Tushosho na Tushukuru toige kuracamanio gwake mucii o muthenya mungaria hakuhi na kanitha wa ACC&S kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo AIC Githumu mochari wa kere tariki 8 mweri uyu wa kana mwaka uyu mathiko maromerere mugundaini wake mungaria Kadara sub county. Koma thayo Hezekia Jehia Kamau. Ni mukumenyithio gikuo kia Elda Samuel Kihara King'ori ni gikuo kia Elda Samuel Kihara King'ori gwake ni Ikumare Village Muiganyiri ni muru watigaire Bethwel King'ori na Sara Muthoni maciaranirwo na Isaac Murage mutigaire John Macharia Daniel Muodu mwedoneire Mary wa Ngare na mwedoneire Margaret wa Irimu ni muthuri wa Grace wa Ngoi ni ithe wariria ni Muthoni Kelvin King'ori na Morrison Kariuki Neishi Sharawe wa Nahashon Kimondo na Purity wa Jiro ni Muthoni we wa Morrison Kariuki na Margaret Nyambura ni guka wa Tracy Nyambura na ageige kuracamanio o muthenya gwake mucii Ikumari Village Muiga kwambiriria thaa 9 cia mĩaraho kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Mathari Hospital mochari Nyeri wa kere tariki 8 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa Kamatogu AIPC thaa 4 cia rucini na thutha ahurukio gwake mucii Ikumari Muiga. Uroma makwega kuraga Elda Samuel Kihara King'ori. Ni mukumenyithio gikuo gia Stephen Mwaura wa Inaina kana wa Kahari ni gikuo gia Stephen Mwaura wa Inaina kana wa Kahari mwana wa tigaire wa Inaina Kifuthu na wa Ngoi wa Inaina arare muthuri wa Mere wa Ithira Mwaura ni ithe wa Agnes Nyambura Johnny Bogwa Fidelis wa Ngoi na Feristas wa Ngoi wa Inaina ni muthoni wa Nahashon Boro Juguna na Dinos Kamau Gathagu arare guka wa aige nyumba na rata maracamania gwake mucii Gathiro Village ni undu wa kuhoya na gubanga mathiko. Mwiri ukarutwo KU Thika Road wa kere tariki 8 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo gwake mucii Gathiro Village hakuhi na Gathiro High School Mudoro location Gatondo sub county Kiambu County. Koma thayo Stephen Mwaura wa Inaina kana wa Kahari. Ni mukumenyithio gikuo kia Rahabu Wanjiko Gacunga wa Karegwe Village Githega sublocation Kagwe Village Githega sublocation Kiambu County. Ni mutumia mutigaire George Gacunga Kefigo ni nyina wa Jenny Baire Stephen Karuma Daniel Kongo Johnny Magothe Francis Joroge James Gisho Naomi Wajiro David Juguna Mary Jerry na tigaire Jackson Kefigo na Geoffrey Nganga maciaranirwo na tigaire Margaret Nyamurwa John Magothe na Geoffrey Nganga arari na Toshosho na Tushukuru toige kuracamanio gwake Karwege o muthenya thaa 1 cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Mukoe mochari wa kere tariki 8 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Igongona rigakorwo kanitha-ini wa PCEA Matogota thaa 5 cia rucini na thutha mathiko maromerere gwake Mununga Karwege. Mama kwega kuraga Rahabu Wanjiko Gacunga wa Karwege Village.
nä må kå menyithio gä kuo kä a Bita Muya Mũrage nä gä kuo gä a Bita Muya Mũrage mũriũ wa tigairĩ Joseph Mũrage na nduta wa Mũrage mũthuri wa Margaret wa Geci Muya ithe wa Mishek Mũrage Phyllis Nyawĩra Janet Nyambura Jacinta Nduta Susan Wanjikũ Albert Maina na Jane Nyambura acaranĩirwo na Kabura wa Ngarĩ na atigairĩ Kinyanjui na Ng'ang'a Maramue wa Mũcemi wa Mbũgũ na atigairĩ Njũgũna Wagura Karoga na Kariuki Iciciarawe wa Anne Kempua mama naguka wa aingĩ andũ maracemania gwake mũciĩ Mairũ Inya Mũng'etho kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkarutwo Pop Benedict Hospital mochari Nyahururu wa kerĩ tarĩki 8 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ thutha mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Mairũ Inya Mũng'etho ha Hezron Nyandarua County ũrohurũka thayũ Bita Muya Mũrage nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Francis Maina nĩ gĩkuũ kĩa George Francis Maina wa Roy Village Kagare nĩ mũriũ wa Bita Mwangi wa Ngirithi wa Naisi Maize Millers na mũtigairĩ Catherine Mwangi na nyina munini Anastasia Mwangi nĩ mũthuri wa Gladys Waithĩra Maina nĩ ithe wa Michelle Tiffany na Manuel Mwangi macaranĩirwo na Richard Njũgũna wa Nice Maize Millers Grace wa Ngarĩ Ida Joy na Claire Mwangi nĩ mũrũ wa nyina na Lucy Njũgũna na Victor Njogu nĩ mũthoni wa Hana Wanjirũ nĩ mũihwa wa mũtigairĩ Michael Mũcaba Karen Mũcaba mũtigairĩ Gĩtaũ Grace Gĩtaũ mũtigairĩ Irũngũ Cecilia Irũngũ Gibson na Cecilia Kamau Patricia Gladys Ndung'u wa USA mũtigairĩ Lydia Njũgũna Charles Benedict Kamau Joseph Njũgũna John Macharia Felista Waithĩra Emma Wanjikũ Bita Mũrĩgĩ Mary Wambui Charles Kamau Simon Mwangi Foro Kariuki na Andrew Njũgũna nĩ mamawe wa Ivy Chantel Sherry Lavinya na Shena family na arata maracemania kwa mũciĩ Kariga kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma mochari Kabati wa gatatũ tarĩki 9 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ thutha ũcio mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Roy Village Kagare ũroma makwega kuraga George Francis Maina nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Macharia Kanyi nĩ gĩkuũ kĩa Joseph Macharia Kanyi mwana wa atigairĩ Mariko Mwangi Gakuo kana Kanyi Fidelis Wanjirũ na Nerias Muthoni mũthuri wa mũtigairĩ Catherine Njũgũ-inĩ macaranĩirwo na Jane Jerry Mwangi Jane Jerry Ndung'u Christine Wanjirũ Harrison Maina Mase wa Ngeci Sophia Waithĩra Charles Mũragũri na atigairĩ Charity Waiyego Grace Ndibũi na Gladys wa Mũgũrũ ithe wa Fidelis Wanjirũ Michael Kanyi Grace Wambui Christine Jerry na Jim na Mwangi iciciarawe wa Julius Mbogo Paul Mwaura na Harima Muthoni guka wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ mama wa Michael Martin Winnie Tom Gakuo Kamau Tony Judy Alfred Grace na angĩ brother in law wa Rose na Ruben Nyũtũ na mũtigairĩ Francis Thuo kũracemanio mũciĩ Karagita Sharon Court Nairobi mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University mochari Jumaine tarĩki 8 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Kagema Murang'a County ũroma makwega kuraga Joseph Macharia Kanyi nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mariamu Njoki Kaniaru nĩ gĩkuũ kĩa Mariamu Njoki Kaniaru ahurũkire tarĩki 1 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ kwao nĩ Gĩtige Village wa Ward Murang'a County nĩ mwarĩ wa atigairĩ Elijah Njũgũna na Sarah Njeri nĩ mũtumia mũtigairĩ Frank Kaniaru nĩ nyina wa mũtigairĩ John Thairũ mũtigairĩ Kenneth Njũgũna Grace Wairimũ Robert Gĩthongo Moses Kang'ethe Daina Kabura Sarah Njeri Rebecca Nyambura Pauline Wambui na Elizabeth Kabura acaranĩirwo na atigairĩ Elisha Kang'ethe Rebecca Nyambura Elizabeth Kabura David Kafea na Daniel Karaja nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ mwĩrĩ ũkarutwo Murang'a mochari Jumaine tarĩki 8 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Christopher Gĩtige kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ thutha ahurũkio gwake mũciĩ Gĩtige Village Murang'a County koma thayũ Mariamu Njoki Kaniaru
nä må kå menyithio gä kuo kä a Johnny Mbugua Mũcugi nä gä kuo kä a Johnny Mbugua Mũcugi nä mwana wa atigaire Daniel Njoroge Mũcugi na Joyce Nduta ararä må thuri wa mũtigaire Lucy Waithira Mbugua nä ithe wa Sheila Nduta mũtigaire Anthony Njoroge Catherine Nyambura na Christine Nduta nä må thoni we wa Thomas Waithaka na Daniel Wachira maciaranĩirwo na Michael Muthumu Jane wa Maitha James wa Maitha atigaire Stephen Kamau Anastasia Wangui Kimiti Grace Wairimu na Patrick Kinyanjui nä mũrũ wa ithe na Patrick Kariuki Wairimu Matheri Christopher Meiri Paul Kinyanjui wa Jiko Wangui atigaire Johnny Mbugua Johnny Boga James Ndungu Wanja Wangui Fita Mbugua na Bati ararĩ gukawe wa Wanjiru Waithira Gacoki na Njeri andũ maracemania gwake mũciĩ the Mbugua kung'ethera na cukuru ya Shantili nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Hospital mochari mũthenya wa Jumaine tarĩki 8 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ thutha mathiko gwake mũciĩ the Mbugua mama kwega kuraga Johnny Mbugua Mũcugi nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joel Mwangi Gatua kana wa Gatua nĩ gĩkuũ kĩa Joel Mwangi Gatua kana wa Gatua kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumamothi tarĩki 29 mweri mũhetũku mwaka ũyũ nĩ mũthuri wa mũtigaire Dorcas Wangui Mwangi na Naomi Wanjiru Mwangi nĩ ithe wa Julius Gatua wa Gĩthumu Esther Wanjiko wa Mareira Grace Waithira wa Gĩcagi-inĩ Francis Mwai mũtigaire Frida Wanjiko Rusia Mobi mwarimu Joseph Gatua wa Wanyaga Primary and Junior School na Mary Jerry maciaranĩirwo na atigaire Ng'ang'a Faris Jerry Kamau na Nyambura nĩ mũrũ wa ithe na Joel Ng'ang'a Kung'u na mũtigaire Davis Ng'ang'a Kung'u ararĩ guka watũguka na tũcukuru tũingĩ family na arata maracemania gwake mũciĩ kĩa Gige Village Gĩtiri Sublocation Gatanga Sub County o mũthenya kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Gabati Keno wa kerĩ tarĩki 8 mweri ũyũ wa kerĩ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa Gige Village koma thayũ Joel Mwangi Gatua kana wa Gatua nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Helen Wambui Ndung'u nĩ gĩkuũ kĩa Helen Wambui Ndung'u ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa Gĩtuamba Polytechnic nĩ mwarĩ wa Boniface Ndung'u Kariuki na Martha Nduta Ndung'u a Kagogo Drive Village Ngorongoro Location Gĩtuamba Ward Gatũndũ North nĩ gacũcũ ka mũtigaire Vincent Kariuki Kago na Rosemary Waithira Kariuki maciaranĩirwo na Priscilla Wangui na wa Jamii Nursing Home Karatina Grace wa Maitha na Humphrey Kariuki a ithe mũnini na nyina mũnini aitha mũnini na nyina mũnini nĩ Fita Ng'ang'a Simon Kagunyi Helen Wambui na Magdalene Wangui mamawe na tatawe nĩ Haruni wa Werũ wa Nyoike Jesse Kuria wa Nyoike Recho Wairimu Muoho Agakoe Location Gatũndũ North na Ruthu Jerry Mithamo wa Ndaro-inĩ Village Iria-inĩ Location andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Kagogo Drive Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkarutwo General Kago Funeral Home Thika wa kerĩ tarĩki 8 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kagongo Drive Village Ngorongo Gĩtuamba Gatũndũ North koma thayũ Helen Wambui Ndung'u nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ephraim Wachira Muthoi nĩ gĩkuũ kĩa Ephraim Wachira Muthoi kĩonekanire tarĩki 31 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ thutha wa ndwari nini ararĩ mũriũ wa atigaire Crispus Muthoi na Lydia Jerry Muthoi ararĩ mũthuri wa Lucy Gathoni ithe wa Crispus Muthoi Judy Jerry Samuel Mwaura na Ken Njuguna na Tũguka Kenda mũriũ wa nyina na atigaire Zipora Wanjiko Joshua Njuguna Ayubu Mathare Sarah Muthoni John Maina na Bill Hawangari Geoffrey Kifara Nancy Nyambura David Gacugu na Daniel Mwarĩri stepson wa Ann Wanjiru mũrũ wa ithe na Lucy Wairimu Karebu Njuguna Stephen Waithaka Zipora Wanjiko na Bill Hawangari ararĩ mama na baba wa aingĩ mwĩrĩ ũkarutwo Nakuru PGH tarĩki 8 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ thaa 2 mathiko makorwo gwake Mirima Mitatu Turimoro mũcemanio ĩrakorwo Nairobi Naikuru na Turi mama kwega kuraga Ephraim Wachira Muthoi nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wambui Gĩthũmbĩ nĩ gĩkuũ kĩa Jane Wambui Gĩthũmbĩ wa kĩa Godi Village
Karomadi location Kirinyaga County ni mwari wa mutigaire Simon Githombe na Rusia Wambura. Mutumia mutigaire James Gofia Gare nyina wa Dennis Murioki na Charity Wajira. Mwari wa nyina na Charles mutigaire Daniel, mutigaire Fita, mutigaire Catherine, Michael, mutigaire Rusian, Aris, Monica, Margaret, Joseph, Patrick, Beatrice, Moses na mutigaire Sofia. Arari tata wa aige. Family na arata maracamania Homeland Inn Thika Road kuma thina caracahwa-ini o muthenya. Mathiko ni muthenya wa keri tariki 8 mweri uyu wa kana mwaka uyu Kaitheri-ini Kirogoya Town. Koma thayo Jean Wambui Githombe. Ni mukumenyithio gikuo kia Meshak Bogoro wa Roige. Ni gikuo kia Meshak Bogoro wa Roige ni murio wa mutigaire Isaac wa Roige wa Nyeri na Cecilia Waja wa Roige. Ni muthuri wa Lydia wa Jiko Bogoro, ni itha wa Brian wa Roige, Cecilia Waja na James Mwaura. Masharaniro na Ndungu wa Roige, Nyambura Muthoni, Shege wa Jiko, Kenuthia, Erija Nyokafina wa Jiru. Ni Muro Muthoni wa James Mwaura na Raura Muthoni. Arari cousin na murata wa aigi andu a nyumba na arata maracemania Thika Randres gwa tatawe Margaret wa Roige na kwao mucii Kadutura Village Rongai o muthenya ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika wa keri tariki 8 mweri uyu wa kana mwaka uyu. Thinashara sharushine mahoya na mathiko marumirire kwao mucii Kadutura Village Rongai Nakuru County. Koma thayo Meshak Bogoro wa Roige. Ni mukumenyithio gikuo kia Winnie Wambui Waitara. Ni gikuo kia Winnie Wambui Waitara. Ararutaga wira na Ranges Insurance Brokers Nyeri Town. Gwake ni gia Ititi Village Kamakwa Ward Teto Nyeri County. Ni mwore wa atigaire Isaac Waitara Gare na Beatrice wa Gare Waitara. Marari a Mahatha na Alice Wagui wa Farmyard Enterprise Nyeri na masharaniro na mwedone ire Rahabu Gakuhe, mutigaire Johnny Gare, Esther Waitherero na Mwalimu National. Mwalimu National, Godfrey Mwangi wa Uthaya, Ruth Wageshi wa Uthaya na Fita Buthia wa Saudi Arabia. Ni nyina wa Royce Goge. Ni tata wa Joroge Mori wa Bura, Crispus, Eva, Anthony, Arvin, Grace, Yvonne, Beatrice, Evanson na Chanter. Ni sister in-law wa Hesbon Mathenyu, Benjamin Muturi, Consolata Wambui na Anne wa Jiru. Kuracemania o muthenya gwake mucii ga Ititi Village Teto na kwa mucii wa Kaigi Village Uthaya kwambiriria thaa 10 cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Uthaya wa eri tariki 8 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire kwa mucii wa Kaigi Village Gitondo Sublocation Uthaya thaa 4 cia rucini. Koma thayo Winnie Wambui Waitara. Ni mukumenyithio gikuo gia Consolata wa Jogo Karogo. Ni gikuo gia Consolata wa Jogo Karogo. Kwao ni wa Razojet Kafaru Nyeri County. Ni mwana wa atigaire Josephat wa Ishahe na Margaret wa Goi. Ni mutumia wa mutigaire Laban wa Bogo Karogo. Ni nyina wa Joseph Maina, Margaret wa Ruguru, mutigaire Teresia wa Goi, mutigaire James wa Ishahe, Rusi wa Jiro, Martha wa Rukira, Rusi ya Jeri, Jane wa Karema, Mary wa Gare, Isaac wa Ithaka, Jacinta wa Tere, Pastor Samuel Mukubwa wa CFF Mweki na Elizabeth wa Konyo. Asharanirwo na Josephat Kirago na tigaire Gashomo Gikonyo wa Karema wa Tere na wa Uthaya. Ni atiga tushusho na tushukuru toige. Mahoya na mifago ya mathiko irathie na mbere gwake mucii Kafaru wa Razojet na Kitengera o muthenya thaa 10 cia hwaini. Mwiri ukarutwo KU Referral Hospital mochare wa gatatu tariki 9 mweri uyu wa kana mwaka uyu thaa 1 cia rucini. Thutha mahoya na mathiko ni mugundaini wake wa Razojet kwambiriria thaa 4 cia rucini. Koma thayo Consolata wa Jogo Karogo. Na muthia ni mukumenyithio gikuo kia Neri Nyoka Fikariuki kionekanire tariki 30 mweri muhetuku mwaka uyu. Matashia Nursing Home. Ni mutumia wa mutigaire Fita Kariuki Muirore. Ni nyina wa mutigaire Geoffrey Muirore, James Kuria, Moses Kenothia, Gladys Wambui, Esther Jerry, mutigaire Charles Kamau, Daniel Muthe, Samuel Kenya Jui na Paris Wahu.
nĩ cũcũ wa aingĩ. Family na arata maracemania o mũthenya gwake bondeni kuma thinacara cia hwainĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Ngong sub county hospital mortuary tarĩki 8 mweri wa ũyũ wa kana mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK Emmanuel Church Ngong thaa 4, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ bondeni apa Matacia. Koma thayũ Neri Nyokabi. Na ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ kũringana na ũrĩa tũciamũkĩrĩte, na poreni sana kũrĩ andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Mũmĩrĩrie tu na mũmenye atĩ Ngai arĩ hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ marĩ mothe, na nĩma kona atĩ Ngai witũ nĩ arĩũka kũmũrora na nĩ gũkwagĩra oro kwagĩra. Harĩ kĩmenyithia kĩmwe tu haha ngũrekereria nakĩo. Nakuru County Government nĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa David Warũĩ Mwangi, Director Vocational Training, kumana na mũtino wa barabara tarĩki 29 mweri mũhetũku mwaka ũyũ Nakuru Gilgil, hamwe na mũrũ wa nyina Paul Mwathi. Mũthuri wa Grace Wanjikũ, ithe wa mũtigairĩ Rogers Mwangi, Bruce Mackenzie Kerema wa University of Kent England, Patience Duta wa Melvin Jones Lions Academy Naikuru, Naren Duta Azitec College. Mũriũ wa mũtigairĩ Joseph Mwangi na Dorcas Duta Kiriko Subukia na Wanyaroro B Bahati. Mũrũ mũthoni wa mũtigairĩ Thomas Kerema na Mĩrĩ Waithĩra Ajoro maciaranĩirwo na Nyambura Chege Waithĩra na Muigai. Maramu wa Ng'ang'a Kĩbũri Njoroge Kamau Njoki na Wanjirũ akarutwo Umash Naikuru Jumatatũ rũciũ Jumatatũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo Jomo Kenyatta Boys High. Bahati akahurũkio gwake Kiremba. Mama kwega kuraga David Warũĩ Mwangi. Poreni sana inyo othe mũracakaya gũtigwo nĩ endwa anyu, nĩ tondũ Ngai witũ nĩonete ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mũkirĩrĩrie, mũmĩrĩrie na mũmenye atĩ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũmumaga na thutha. Na ngũthi na mbere na kũmwĩra atĩ gũkwagĩra oro kwagĩra, ona muona ta gũthũkĩte mũno. Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia, igũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia. Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia, igũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩ gũkaĩra Jehova, ũrĩ tha no tugi Ngai wa Isiraeli, matũ make matirĩ njika. Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩ gũkaĩra Jehova, ũrĩ tha no tugi Ngai wa Isiraeli, matũ make matirĩ njika. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ona twĩhumbĩte o ningĩ tũkagĩa na riri, ikwĩrutanĩria Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ. Ona twĩhumbĩte o ningĩ tũkagĩa na riri,
kwĩrutanĩria Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru Tũngĩrĩana tũhũne tũcokerie Ngai ngatho kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũmĩte tũhũne ũguo Tũngĩrĩana tũhũne tũcokerie Ngai ngatho kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũmĩte tũhũne ũguo ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru Ngai wa Isiraeli nĩwe watũrehere onio twarora na twaona ti kũmenya ndawa mũno nĩkĩo twahona Ngai wa Isiraeli nĩwe watũrehere onio ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru Ona tũmariri ũyũ tũkinyũkie riri-inĩ ũngĩ ngatho nĩ cia Ngai Ngai wa Isiraeli nĩwe ũgũtũthamathamia ũguo Ona tũmariri ũyũ tũkinyũkie riri-inĩ ũngĩ ngatho nĩ cia Ngai Ngai wa Isiraeli nĩwe ũgũtũthamathamia ũguo ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru etagwo Dennis Mutara rwĩmbo rwĩtagwo gũkwagĩra orokwagĩra rwĩmbo rwega mũno makĩria rwatũkinyiria wega thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka moja Nidona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno makĩria iria mũranyandĩkĩra mũkĩendithĩria thayũ andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao nidona mũndũ gwĩtwo PK Wamso ũranjĩra listening from Gwashifu pole kwa wote walioachwa na wapendwa wao maũndũ makorwo marĩ mega mũno makĩria poreni sana na nidona ndũmĩrĩri cianyu inyuothe andũ othe arĩa mũracakaya mũrogĩa na thayũ please kife heanĩra pole kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao njĩtagwo Kariuki Mũcobe wa Gathambi kuma Kirinyaga na maũndũ mothe nĩmekwagĩrĩra mũno makĩria ona mũndũ wĩtagwo Dr. Mushemi wa Shira kuma kũrĩa mwena wa Tetu ũranjĩra andũ arĩa othe mangĩkorwo matigĩtwo nĩ endwa ao kũu guothe Tetu marogĩa na thayũ na kũmĩrĩria kũngĩ mũthikĩrĩria mwende wa Inoro FM hau nĩho tũgũkinyia imenyithia cia maũndũ matiganĩte na tũkinyie mũthia imenyithia cia ikuo ithaa rĩu rĩgima rĩu ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkũringĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria tondũ nĩ ithaa rĩrĩa tũkũigua nyĩmbo njega cia gĩgatoreki ithaa rĩgima rĩa kũigua
mugambo wa Kristo ni tugukorwo tukinyitanira na Father Onesmus Kamau kuma kuria mwena wa Dodori nigetha atuhe mahunjia ma muthenya wa umuthi. Tumsifu Yesu Kristo. Ngai ni mwega na hindi ciothe Ngai ni mwega. Nie njitagwo Simon Kibe na ndahoya gwitikirika kuri inyue othe athikiriria Ainoro FM na romereri agatoreki kuria guothe muri guku bururi-ini na nja wa bururi. Rekei twambiririe tukwambiriria na rwimbo rwa Afan Kibe the Altar Boy. Ngai ni ariturathimaga Radhime mawira maito, aradhime migunda itu, twamutegera na wendo. Kaigere turadhimaga, radhime mawira maito, aradhime migunda itu, twamutegera na wendo.
wone urioga yekete wone ngayare hamwe na ndoke narure yadimu wone urioga yekete wone ngayare hamwe na ndoke Twaigua mugambo wa Mwathani ngayare hamwe na ndoke waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka ngayare hamwe na ndoke. This is how you check the price. Irathimo nacio ikiura tambura ngayare hamwe na ndoke urioga yekete wone ngayare hamwe na ndoke mugambo wa Kristo wone urioga yekete wone ngayare hamwe na ndoke. ciahanda thaa 3:15 nĩ tũkwamũkĩra mahunjio kuma kũrĩ Father Onesimus a Cristiano the Agatoreki. Tumsifu Yesu Kristo. Njĩtagwo Simon Kibe the Altar Boy. Mĩciĩ itũ Ngai nĩarathimĩte ngayare hamwe na ndoke wendo na gĩkeno itũraga na ithuĩ ngayare hamwe na ndoke ciana citũ nacio nĩ ciathĩkaga ngayare hamwe na ndoke wone urioga yekete wone ngayare hamwe na ndoke wone urioga yekete wone ngayare hamwe na ndoke. Mawĩra ma moko nĩarathimĩte ngayare hamwe na ndoke makũmbĩ maitũ no kũiyũrĩrĩra ngayare hamwe na ndoke tũhũnĩte ngoro na mĩĩrĩ itũ ngayare hamwe na ndoke wone urioga yekete wone ngayare hamwe na ndoke wone urioga yekete wone ngayare hamwe na ndoke. Kwaya itũ Ngai nĩarathimĩte ngayare hamwe na ndoke tũinagĩra Ngai twĩna gĩkeno ngayare hamwe na ndoke wĩrutĩri witũ nĩarathimĩte ngayare hamwe na ndoke urioga yekete wone ngayare
Tumsifu Yesu Kristo. Mwathani agoshwo. Ngai nĩ mwega. Nyandĩkĩra SMS ithaa rĩa Katoleki. Thank you so much. Shometago Mitha Mũgĩkũyũ, tũgĩthiĩ na mbere na kũigua nyĩmbo njega cia Gatoleki wana cihanda thaa 3:15 tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Father Onesimus Kamau kuma Ndũndũri. Andũ a Ndũndũri mũgeithĩke mũno makĩria. Sawa sawa. Sawa gĩthiĩ na mbere na make sure mitambo sawa sawa nĩgetha maũndũ makorwo me sawa. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua nyĩmbo njega cia Gatoleki nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 4. Oh yes. Thegio Ngai ũrotũgĩra. Thegio Ngai ũrotũgĩra mahinda marĩ mothe. Thaa 3 ĩkahĩtũkia ndagĩka 15 oro mũthenya wa Sunday nĩ tũrĩkoragwo tũkĩigua nyĩmbo njega cia Gatoleki oro ũndũ ũmwe na kĩhunjio. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩhunjio kĩrĩa twĩ nakĩo tũrareherwo nĩ Father Onesimus Kamau kuma kũrĩa mwena wa Ndũndũri. No mũnyandĩkĩre SMS 22989 kana moranĩrie nani na njĩra ciothe iria mũngĩnginyĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ tũkĩigua mahunjio na nyĩmbo njega cia Gatoleki. Yeah. Rode
twambe tunyitanire na Father Onesimus kuma kuria mwena wa Ndũndũri nigetha tuigue mahunjio. Naria mwana naria mutheru ni gutwike guo mwathani aroikara na inyue ona muoyo-ini waku. Athikiriria ende ni Father Onesimus Kamau kuma parish ya Catholic ya Ndũndũri diocese ya Nyahururu. Twina Simon Kife tukimurehera mugambo uyu wa Kristo. Ni tuhoe. We mwathani Ngai witu, ni twakuhoya ututeithie tugie na rwendo tarwa muruguo ruria endire thi naruo nginya akineana oragwo. Twakuhoya uguo ni undu wa mwathani witu Kristo mwana waku uria uturaga na wathanaga hamwe na mutheru Ngai riu na magana-ini mothe ma miaka. Ni gutwike guo. Githomo gitu kia mbere yekuma Isaia 43 kuma 16 nginya 21 tugithomerwo ni Simon Kife. Guthoma kuma murathi Isaia. Mwathani ekuga owe uria utemaga njira iria-ini ona agatemaga cira kundu kuria kuri mai mehinya na akoimagarithia ngari cia ita ona mbarathi ona mbuto cia ita hamwe na anene acio ekuga he magakoma othe hamwe na maticoke kwarahuka ni macingimanitio makahora o ta rutambi rwa uguta. No riri tigai kuririkana maundu maria mahetukite ona kana muicuranie maundu ma tene. Atiriri ningwika undu ungi mweru naguo ugukunuka oro riu. Githi mutire kiumenya uria ngwika niguo ati ningatema njira weru-ini onaguo rung'uri-ini ndume kugie na njui. Nyamu cia githaka tabwe na nyaga niikanjikirira nigukorwo kuu weru-ini ningatuma kugie na mai ona ndume kuu rung'uri-ini kugie na njui nigetha andu akwa manyuage mai kuu ona andu aria akwa athure nao ni andu aria ndiumbiire nigetha maheanage uhoro wa uria njagiriirwo ni gukumagio. Icio nicio ciugo cia mwathani. Ngai arogathwo. Nakio githomo kia 2 ni a Filipi 3:8 nginya 14. Guthoma marua ma muthure Paulo kuri andu a Filipi. Ario a ithe witu, ni ona maundu mothe ri ndimatuaga matuhu kuona ati riu nimenyete Kristo Yesu mwathani wakwa na umenyi uria ukirite kuna maundu macio mangi mothe. Ni tondu wake ndoreirwo ni indo ciothe na ngacitua o ta mahuti ma guteo nigetha igire na Kristo na ngoragwo ndi thiini wake itakiri na uthingu wakwa mwene o wa muthemba ucio umanaga na watho tiga o uria umanaga na uhoro wa gwitikia Kristo o uthingu uria umaga kuri Ngai ni undu wa gwitikia na ningi nigetha ndimumenyewe ona menye hinya uria umanaga na kuriuka gwake na tugwatanire nake menyamaro yake na hananio nake uhoro-ini wake wa gukua niguo ati kungihotekeka ngakinyirira uhoro wa kuriukio nyume kuri aria aku. Ngiuga uguo ri nitakuga ati nindikitie gukinya hau ona kana ngarikia kwagirira kona indi ni kwirutaniria ndirutanagiria guthie na mbere niguo ati kwahoteka ndinyitire undu uria ndanyitirwo ni Kristo Yesu. Ario a ithe witu ndikwiona ta ndikitie kunyita no undu uria njikaga no umwe atiri ni ndiganirwo ni maundu maria ndigite na thutha ngatamburuka nyita maundu maria mari mbere yakwa ri ngerutaniria guthi ona mbere nigetha ngakinya handu haria hakinyagwo na ngaheo kiheo kiria kiheanagwo nakio nikio gwetwo ni Ngai thiini wa Kristo Yesu niguo thie iguru. Icio nicio ciugo cia mwathani. Ngai arogathwo. Mwathani aroikara na inyue. Guthoma uhoro uria mwega tore wandikitwo ni muthure John. Ukumio kuri we mwathani. Ni John kiongo kia 8 muhari wa mbere nginya wa 11. Hindi iyo Yesu agithie kirima kia Mitamaio ningi rucini tene agicoka o hekaru-ini na andu othe magithie kuri we nake agiikara thi akigwata kumaruta uhoro
nao andĩki marũa na afarisei makĩrehe mũtumia wanyitirwo agĩtharia, na marĩkia kũmũrũgamia gatagatĩ-inĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrutani, mũndũ mũka ũyũ anyitwo o agĩtharia. Rĩu-rĩ, watho-inĩ Musa atwĩrire tũhũre aka ta acio na mahiga nyuguto tũmorage. We ũgũkiuga atĩa ũhoro wake? Na moigire ũguo mamũgerie mone ũndũ wa kũmũthitangĩra. Nake Yesu akĩinamĩrĩra akĩgwata kwandĩka thĩ na kĩara. Ningĩ makĩrũmanĩrĩria kũmũũria, agĩtira akĩmera atĩrĩ, inyuĩ ũrĩa ũtarĩ ehia-rĩ, nĩ akĩambe amũikĩrie ihiga. Agĩcoka o kũinamĩrĩra akĩandĩka thĩ na kĩara. Nao maigua ũguo makĩgwata kuma ũmwe marutĩtie harĩ arĩa akũrũ o nginya ũrĩa wa kũrigĩrĩria. Yesu agĩtigwo wiki na mũtumia arũngie o hau gatagatĩ. Nake Yesu agĩtira akĩmũũria atĩrĩ, meha mũtumia ũyũ, anga gũtirĩ mũndũ wa gũtuĩra? Nake akiuga, gũtirĩ Mwathani. Nake Yesu akiuga atĩrĩ, na niĩ ndigũgũtuĩra, thiĩ, thutha ũyũ ndũkanacoke kwĩhia. Injiri theru ya Mwathani, nĩ twagũkumia we Kristo. Mũthikĩrĩria wa Inooro, kahinda-inĩ gaka twarehe mũgambo wa Kristo nĩguo we mũthenya ũmũthĩ rĩngĩ ndũhotire gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũrwaru, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũkũrũ, wa nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ, hihi uma rũgendo, ũkagĩa na mweke wa gũtarwo nĩ mũgambo ũyũ wa Kristo. Thĩinĩ wa mathomo maitũ mũthenya wa ũmũthĩ twaigua ng'ano ithatũ cia andũ marutirwo ũkombo-inĩ na makĩgĩa na wĩyathi. Thĩinĩ wa Injiri he mũtumia wanyitirwo agĩtharia, na afarisei na andĩki marũa twaigua marĩ na mahiga moko makĩenda kũmũhũra nyuguto mamũrage, na mathiĩ makoria Yesu, tondũ Musa nĩ atwĩrire akataya tũkamahũraga na mahiga tũkamũraga-rĩ, we ũkuga atĩa? Yesu acokirie na njĩra gũtarĩ mũndũ ũngĩerĩgĩrĩire. Angĩaugire ĩ nĩ ahũrwo, Yesu na nĩguo arĩ na igweta, andũ arĩa marĩ athĩni na arĩa matarĩ na kĩene nĩ manjĩtie kũmũrũmĩrĩra, onao nĩ mangĩarigirwo kaĩ gwathi atĩa, ũrĩa ũratũtetagĩra onake nĩauga no tũhũrwo na mahiga. Angĩaugire ĩ ndakahũrwo, nĩ angĩatuĩkire ningĩ nĩ aregana na kĩrĩra kĩa Musa. Nĩ ũndũ wa ũũgĩ ũrĩa Kristo arĩ naguo, na nĩguo arenda tũgĩo na ithuĩ tũgĩthikĩria mũgambo wake, ambĩrĩirie kwandĩka na kĩara tĩri-inĩ, na agĩcoka agĩtira akĩmoria atĩrĩ, gwakorwo nĩ harĩ ũmwe wanyu ũtarĩ na mehia, nĩ akorwo arĩ wa mbere wa kũmũikĩria mahiga amũhũre amũrage. Nũ ũtarĩ na mehia? No Kristo wike ũtarĩ na mehia, nowe tu ũngĩikĩirie mũtumia ũcio mahiga. No aya angĩ nĩ moririo mahote gwĩcokera, marore thamiri yao ũrĩa ĩtariĩ, na nĩkĩo o mũndũ akũrana wĩhia wake, mambĩrĩirie na ũrĩa mũkũrũ, manjĩrĩirie kwĩyohora nginya ũrĩa mũnini mũno. Yesu atigirwo arĩ wiki na mũtumia ũcio, akĩmũrora na maitho matha, akĩaga kũmũtuĩra cira kũringana na ciĩko ciake, no akĩmũtuĩra na tha ciake. Mũtumia ũcio akĩambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Oguo noguo ona Isiraeli onao marerwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere nĩ Isaia matige kũririkana maũndũ marĩa ma tene. Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ ũtũũro-inĩ wao. Noguo nake mũthure Paulo thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ akĩandĩkĩra Filipi akiuga maũndũ ma tene harĩ we rĩu nĩ takataka. Ahana ta mũthaki, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mathako metagwo ma Olympics, na marĩ okuo, na marĩ mathako magucagĩrĩria andũ aingĩ mũno. Ona Ngiriki nĩ mangĩarũgamirie haro na maũndũ marĩa mangĩ mothe mao nĩguo mathiĩ mathako macio. Ta ũrĩa ũmũthĩ rĩrĩa kwĩna macindano ta ma Safari Rally kũrĩa Naivasha, ũkoraga andũ nĩ marũgamĩtie maũndũ mothe makĩrorera mathako macio.
Muthure Paulo akiringithania na muthaki ati he haria arorete Kristo na kiu nikio arenda gukinyira na niguo muoyo thiini wa Kristo. Icio nĩ ng'ano ithatu. Mutumia ucio wanyithetwo agitharia andu a Israeli. Muthure Paulo, rugano rwa kana nĩ rwaku nĩ rwakwa. Ati ona ithuĩ no twage kurora maundu macio ma tene tugitarwo nĩ mugambo wa Kristo twambĩrĩrie muturire mweru. Tondu mundu wothe uturagia maundu ma tene no gukura akuraga ta maundu macio ma tene. No mundu wothe bangaga maundu meru onake no gwithiha ethihaga muno makiria. Kahinda gaka ga kwandira Jesima akorwo nĩ kahinda ga kwambĩrĩria muturire mweru ga kurutwo kombo-inĩ na guikara thĩinĩ wa wĩyathi. Tumukumie Yesu Kristo. Etago Helen Muthoni, Helen Mwangi, rwĩmbo etago nyanĩrĩra gwanĩrĩra. Nawe okĩjigua ũgĩthikĩrĩria kĩrĩro gĩakwa twanjehereirie Ngai ũtugi waku nĩ wanjokeirie ihoya rĩakwa kwanĩrĩrwo ndĩ na gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndataraira thimo ciakwa otaboroketie moko igũrũ rĩakwa. Oh yes. Gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte.
Neguo Ithare gima rĩa kũigua nyĩmbo njega cia Gatoreki, na nyĩmbo ici ndiracagũrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mr. Moya kuma Summit Resort Naikuru. Ũyũ nĩ mũgatoreki mũrũmu. Twĩna Father Onesimus Kamau kuma Ndũndũri, andũ a Ndũndũri geithĩkai parish ciothe mũgeithĩke mũno makĩria. Nyandĩkĩra SMS 22989 nĩyo namba yakwa ya SMS o mũthenya wa Sunday ithare gima tugakorwo tukĩigua nyĩmbo njega cia Gatoreki. Rũrũ rwĩtagwo Jimmy na John rũinĩtwo nĩ Mitha Mũgĩkũyũ. Hussein Dida kuma kũrĩa Subukia, andũ a Thubukia mũgeithĩke mũno makĩria, na mũno makĩria arũmĩrĩri a Catholic. Jimmy na John tumsifu Yesu Kristo. Roja Wanya magaithĩka. Alex wa Royal Media Services kũrĩa Nyahururu aranjĩra nĩ mũgatoreki. Ndĩmũgeithĩrie a Cristiano Asante Steven Mwireri Nyahururu. A Cristiano the Asante Steven Mwireri Nyahururu mũgeithĩke mũno makĩria. Ngai nĩ arĩ tũtharathimaga rwa Afande John Keiro nĩ rwĩtĩtio na njĩra nene mũno mũno. Nĩkĩo ndarũcokera o mũthenya wa Sunday. Ngai nĩ arĩ tũrathimaga waumini wa Gatoreki. Ngai nĩ arĩ tũrathimaga
mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai tũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo nĩgũtũmĩkithia gĩothe twamũhoya twamũtegera na wendo nĩgũtũhe ũthima irio na mahiũ twamũtegera na wendo mawĩra maitũ na mone umithio twamũtegera na wendo Ngai witũ tũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ tũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo mĩrimũ itũ yothe nĩgũtũhonia twamũtegera na wendo atwehererie mogwati mawĩra-inĩ twamũtegera na wendo atũhe thayũ wa ngoro na wa mwĩrĩ twamũtegera na wendo Ngai witũ arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo tumsifu Yesu Kristo tũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo o muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 4 tuma na mahunjio mega makuma kwĩ Father Onesimus Kamau a Cristiano Ede a Catholic rĩrĩa twahanda akatuma tũgethe twamũtegera na wendo thimo cia memenyi atwehererie twamũtegera na wendo ng'aragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano twamũtegera na wendo Ngai witũ tũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ tũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twagũtegera na wendo W Steve Pasaka kuma kũrĩa mwena wa Naikuru geithĩka mũno ithaa rĩgima rĩa Catholic twatigia ndagĩka 19 na mukajitagia nyimbo ici na mafadha mothe mara marathikiriria mafadha mukandeithiriria nigetha ngamenya nĩ nyimbo irĩkũ cia ihinda rĩrĩ Kristo toine twina
nĩtũmanĩkĩte tũkũngũiye mũmathaki ũyũ witũ nĩaroka ngoro-inĩ citũ gũcitwa ũikaro tũmwamũkĩre na gĩkeno. Kristo twaine twĩgorĩkĩte tũkũngũiye mũmathaki ũyũ witũ nĩaroka ngoro-inĩ citũ gũcitwa ũikaro tũmwamũkĩre na gĩkeno. Nĩtũmwamũkĩre mũmathaki witũ Kristo twaine twĩgorĩkĩte tũkũngũiye mũmathaki ũyũ witũ nĩaroka ngoro-inĩ citũ gũcitwa ũikaro tũmwamũkĩre na gĩkeno. Tũmwamũkĩre mũmathaki witũ Kristo twaine twĩgorĩkĩte tũkũngũiye mũmathaki ũyũ witũ nĩaroka ngoro-inĩ citũ gũcitwa ũikaro tũmwamũkĩre na gĩkeno. Mafatha nĩ mambia kũingĩra mĩtambo-inĩ. Fatha Kamoro Nĩthanio mũno ithere wega Mwathani one hawĩkara Jerusalemu ya tene nĩ yako ngoro-inĩ citũ. Nĩthanio mũno ithere wega Mwathani one hawĩkara. nĩndĩrerwo thake uniondore dhambi. Mathani mutumathakirie kongo mumathaki witu nĩtũrũkĩire ngena mũciĩ mumathaki witu kongo mumathaki witu ũkĩte gũtwĩahĩkĩra twĩkĩirio kĩnyuo kongo mumathaki witu nĩtwĩigwe tũgenerekeire tũmũgwatio geni kongo mumathaki witu. Nĩtũmwamũkĩre mũmathaki witũ Kristo twaine twĩgorĩkĩte tũkũngũiye mũmathaki ũyũ witũ nĩaroka ngoro-inĩ citũ. Simon Kibe the Artaboy. Tũmwamũkĩre na gĩkeno. Thaa ithatũ ikahĩtũkia ndagĩka 44 tũgĩthiĩ na mbere na kũigua nyĩmbo njega cia gĩgatoreki, na nĩtũkũrekereria na Father Onesmus Kamau mũndũ ũranjĩra etagwo Gideon Jaragacoe Ankonya Hururu. Thengiũ Ngai nĩ nyonete by mwarimũ Joseph Mugai nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rũu. Nyĩmbo iria ciothe mũngĩenda ndĩmũthakĩre ihinda rĩrĩ mũkanjĩra, na nĩ tũrĩkoragwo na mahunjio na nyĩmbo cia gatoreki o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa ithatũ cia ũtukũ. Wewe na wagire gũthiĩ mitha, wewe kwenda mahunjio macio macokero, wewe kwenda kũmenya kũrathiĩ atĩa thĩinĩ wa gatoreki na wĩtĩkio ũcio wothe, maũndũ macio mothe nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũrehera maũndũ macio thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Inoro FM. Mũndũ gwĩtwo Hussein Dida mũcimwa kuma kũrĩa mwena wa Subukia Gĩthĩka mũno ũranjĩra atĩ nĩ ũrakenio nĩ nyĩmbo icio njega cia gatoreki. Mũndũ gwĩtwo ona mũcimwa Kanini Kega harĩa hothe ũrĩ Gĩthĩka wĩ kũu mwena wa Kieni, nĩ nguonete ngeithi ciaku ũkĩnjĩra ngũgeithĩrie andũ othe a kũrĩa Kieni constituency nĩ mageithĩke mũno mũno makĩria. Nyĩmbo ici ndĩracomorerwo nĩ mũndũ wĩtagwo Moya Moya nĩ mũgatoreki woma Mr. Moya nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Nakuru, anjĩra tũthake rũrũ. Niki haya sawa Jina Maria Linatutuliza malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba wakisema Ave Ave Maria. Jina la Maria idara ya Catholic Ave Maria, Jina la Maria. Father Kamoro nĩ mũkenu aranjĩra rĩu atĩ thiĩ ngamũkĩrwo kanitha-inĩ wa Catholic. Njĩtagwo Simon Kibe the Artaboy, ndirĩ no cuke o wothe. Maria mama wa Mungu
tuombe kwa mwanao Yesu Kristo, tuombe kwa mwanao Yesu Kristo. This is amazing. Na moda idhireria menye nyimbo ici. Jina tukufu la furahisha na tuliliza, malaika mbinguni wanalimba, usiku na mchana wanalimba wakisema amen, amen. Ayaya. Jina la Maria wakisema amen, amen Maria. Jina la Maria. Alex ekure wabici-inĩ cia Royal Media Services Nyahururu aranjĩra gũtirĩ gũkoma rĩu nĩ tuona gwa gũthiaga kibe. The Altar Boy Simon Kibe. Jina lako siku zote lapendeza, wewe uliye mnara wa Daudi, wewe uliye mnara wa Daudi. Koiwa Jemu from St. Paul University Chapel. Jina tukufu furahisha, jina tutuliza, malaika mbinguni wanalimba, usiku na mchana wanalimba wakisema ave, ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria wakisema ave, ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria. Jina lako siku zote lapendeza, wewe uliye malkia wa mbinguni, wewe uliye malkia wa mbinguni. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza, malaika mbinguni wanalimba, usiku na mchana wanalimba wakisema ave, ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria wakisema ave, ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria. Agane mwendete nyimbo cia gatoreki. Ayaya. Tumsifu Yesu Kristo. Nyimbo ici turicithakaga o muthenya wa Sunday kuma thaa 3 cia utuku nginya thaa 4. Twaliimba jina lako siku zote, jina Maria linatufurahisha, jina Maria linatufurahisha. Jina tukufu lafurahisha, linatutuliza, malaika mbinguni wanalimba, usiku na mchana wanalimba wakisema ave, ave Maria. Ave, ave. Jina la Maria wakisema ave, ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria wakisema ave, ave Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Maria Ngai nĩ mwega ave, ave Maria. na hĩndĩ ciothe. Jina la Maria. Subukia tu hamwe muno Simon Kibe ni Deacon Kanyimweja. Mutikajite Simon Kibe oguo, mukongerera Simon Kibe the Altar Boy.
Dr. Michael Munene geithika wikina gofu urajira Catholic music is so nice. Thank you. Ruru naruo nidiretio muno makiria rwitagwo uninyunyizie maji ruinetwo ni Congo our radio Fatima Congo Air. Father Kamoro niwe urugamirire mafatha mothe nake Mr. Moya machairman mothe ma Catholic acio ni ndamahero tharu umuthi ithare gima unioshe nitakate, iwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, iwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, iwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Koi wa Jemu kuma St. Paul University Chapel uroiga milele na milele, amina. Bwana unioshe nitakate, iwe mweupe kabisa. Niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, iwe mweupe kabisa. Andu a kanitha wa Catholic wa Thogonoi ndiraigua na inyume mitambo-ini mutongoretio ni Mr. Mwaura na Father wa Korea Gilgil Parish. Bwana unioshe nitakate, iwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Jiri wa Wajira kuma Korea Kafaruke nigeithika muno makiria. Jiri wa Wajira former MCA mwenosho Esther Mushoki kana wa Muthaiga kuma Kamahuha onawe geithika. Bwana unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe niwe mweupe kabisa. O muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 3. Thank you so much Mr. Moya wa Summit Resort Naikuru na Naivasha. Urajira we mugatore kiwoma. Niwe mweupe kabisa. Thank you so much. Ni ithare gima riria tukuiguaga nyimbo njega cia gatoreki tukurekereria na Father Onesimus Kamau kuma mwena wa Dodoli. Unioshe unitakase, niwe mweupe kabisa. Father Onesimus Kamau kuma Dodoli riu utuhingire ithari uregima na kurekereria na kirathimo gia kurekereria. Ndamenya maundu mothe me sawa.
Okay, sawa. Father Kamau nĩ egũkorwo agĩtũrekereria ithaa rĩu rĩgima nĩgetha maũndũ makorwo me sawa. Thegio nĩ ũndũ wa ithaa rĩu rĩmwe twakorwo tũrĩ hamwe tũgĩthikĩrĩria mũgambo wa Kristo ũrĩa watũmĩrĩria, ũrĩa watũtara na watũharĩrĩria nĩguo tũgakũngũĩra thigũkũ ya Pasaka Jumapili ĩno ĩgũka. Mũthikĩrĩria wa Inoro, ririkana nĩ ũrĩkoragwo na mweke o Jumapili wa gũthikĩrĩria mũgambo ũyũ wa Kristo kuma kũrĩ Father Onesimus kuma parish ya Charles Lwanga Ndũndũri thĩinĩ wa Nyandarua County Mĩrangi-inĩ. Ngĩmũtiga na ngeithi iria cia Mũthure Francis wa Assisi, Pache Ebene, kĩrathimo na wega wa Ngai cikarania hamwe na inyuĩ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Amen. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ wanacarikia kwĩhanda wega thaa 4. We Kĩmburo, gũkũ andũ matiagĩaka mũno. Tarora nyũmba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa. Ĩrĩa ĩrĩ o hau rufu ĩna rangi ũrĩa. Ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca, nyũmba ĩyo ti njerũ. Ĩyo nĩ rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũũraga ihinda iraya. Wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ. Nĩ yathakara mũno. Nĩ yako ĩyo. Atia we, ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wĩna family nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũharinĩ wa mbere gũteithĩrĩria Akenya kĩmbeca, mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara, kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Ũratinda ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu tondũ ndũrĩrona kĩndũ gĩa gũgũcanjamũra. Ũrabatara makĩria, ũrenda kũigua mwago makĩria, ũrenda kũigua arata magĩcanjamũka, ũrenda kũigua rwĩmbo rũkũingĩre wũinanĩre na ruo hamwe, ũrenda kũnyita rwĩmbo ruothe, ũrenda o gũcanjamũka makĩria. Mũng'aro nĩguo ũgũtuaga Mũkenya. Wĩna Pepsi ya guoko-inĩ gũtirĩ nyota ũtangĩnyotora. Ũkana rĩo rĩrĩ aire Karwĩmbo Njũgũna kari kĩgĩthĩnirie na tũmahiga no tũkuĩte kuma rũcinĩ. niĩ ũmũthĩ Njũgũna ndĩraigua itarĩ kuo, ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya, ndirĩ na mayũ. Ũrorwo nĩ hinya ko utaiguĩte cia Steam Energy Drink. Ĩyo nĩ ndũĩ. Gĩkĩ nĩ kĩnyuo gĩa kuma Kenafric Beverages Limited. Kĩrakũhe mayũ ũkahota kũruta wĩra no kaigua ũcanjamũkĩte mũno ũkĩruta wĩra. Tanyita gĩkĩ ũkunde wĩigue. Ndakĩigua wega rĩu. Kĩu wakunda gĩtagwo Steam Original. Na nĩ kũrĩ na ingĩ igĩrĩ, Steam Recharge na Steam Power. Ciothe kuma Kenafric Beverages Limited. Na rĩu ngũciruta kũ ici? Icio ndikũhenyeria haha. Nĩ tũcomanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Na nginya nĩ ndaikũrũkĩrwo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ? Steam Pada, Steam Pada. Nĩ thaa 4 cia ũtukũ. Twambe tũthomere mohoro na njĩra ndaya. Nĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra egũcokereria rĩu tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kũrĩ ũndũ nahe. Njĩtagwo Simon Kibe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ.
maabitha kũhĩtũkia mĩako ya manyũmba kaunti-inĩ ya Gĩthii gũkirĩrwo thutha wa nyũmba ĩmwe ya ngoroba ithatũ kũmomoka na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ 5 a Kenya kuga icera rĩa President Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩtinacenjia ũteti wa gĩtarũ kĩu, na maabitha thirikari makoretwo makĩheana ndũmĩrĩri ngũrani na President William Ruto ciĩgiĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri ũyũ. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyiti ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Mĩhang'o ya kũhonokia andũ arĩa megũthikanĩtio na matigari ma nyũmba ya ngoroba ithatũ ĩrĩa momokire Gĩthii na gwakwo mwena wa Bonchari kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩtirihirwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kĩrĩa nĩkĩo gĩgũtongoragia mĩhang'o ya kũhonokania ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa gũtangĩkĩra mogwati kaunti-inĩ ĩyo yugĩte andũ 5 nĩo makuire thutha wa gũthikanio na matigari ma nyũmba ĩyo, na wangĩ 3 mahonokio marĩ na nguraro njũru, na aikari a kaunti ĩyo nĩ mamenereirie maabitha a rũhonge rwa kũhĩtũkia mĩako kaunti-inĩ ĩyo makiuga nĩo makoretwo makĩhĩtũkia nyũmba itakinyanĩirie ikĩro gwakwo na gũcũngĩrĩra ngero ta icio. Wale mainjinia hata kama ni injinia wetu wa county sasa hiyo wangekuwa wameshikwa, wale walikuwa na especially yule alikuwa anaitwa site engineer, yule supervisor wa hii nyumba ashikwe mara moja. Mwenye nyumba pia sasa hii angekuwa korokoroni. Kuna timu zinapita hapa ndani badala tu ya kuhakikisha mjengo uko sawa, wanachukua kitu kidogo alafu wanatoka wanaenda. Wale watu wa NCA wakikuja wakipaka rangi kwamba hii nyumba ni mbaya, au wengine wanakuja wanawaachilia mjengo inaendelea. Tunaona watu wa NCA wanaweka ile cross ya red kwamba hii nyumba istahili. Kesho yake ikukuja umepata hii nyumba imepaka plasta. Na hii ndizo nyumba huwa zinaanguka. Kwa hivyo tunataka tushirikiane national government, wale wa NCA na county government, kwa sababu ndio wako na majukumu ya maneno ya ujenzi. Washirikiane ili nyumba zote zinapojengwa, hata hizi nyumba za apartments, hata kama nyumba ya kuishi ndogo, iwe imefikia vile viwango vya ujenzi inazotakiwa. Ũrĩa mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na thiriti yake nĩ mokĩrĩire President William Ruto thutha wa nyanake kũhithũkĩra kanitha ũrĩa megwĩkinyĩtie mwena wa Mweki Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi na ciaharagania igongona rĩu. Gachagua augĩte nyanake icio cigũtũmĩtwo nĩ thirikari, akiuga thirikari ya President Ruto nĩkoretwo ĩgĩbanga njama ya kũmũgũra ngero. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, atongoria arĩa mauma hamwe na Gachagua nĩ morĩtie thirikari ĩtheme kwagarara gatiba ya bũrũri na njĩra gũthiĩ na mbere na kwagagia arĩa maramĩruta mahĩtia. Nĩgũtumũkire gĩcanjama kanitha-inĩ wa PC mwena wa Mweki Kasarani gũkũ Nairobi thutha wa mbeũ njĩthĩ gũtharia kwa ihinda igongona rĩa kanitha rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ Gachagua na arunake. Mĩgambo ya rithathi nĩyo ĩkaiguĩkana rĩera-inĩ, maabitha a kĩũmbe ya ũgitĩri makĩrutũrũra mbeũ njĩthĩ acio. Nĩgĩko Gachagua akomithĩtie gũkũ akĩorota President William Ruto. Kama hivi rais ameamua but serving goods ndani ya kanisa, rais what happened to you ndani ya kanisa? Sure, hii kitendo ya leo uhusiano yako na kanisa ya PCA is incredibly damaged. Gachagua nĩorĩtie arũmĩrĩri yake kũgĩa na wetereri gũkũ akĩruta mũkana wa thirikari kũmũgera ngero, akiuga gũkũritũhia maũndũ ma kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ile maneno maendeleo hii Kenya, I believe you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than is already complicated. Even now tukiwa provoked, I want to ask our people to be peaceful. Hii maneno tutasort out kwa debe. That is the right way ya kusort out hii maneno tuko nayo na huyu rais. And that is a commitment that I have given to this country as a responsible leader. Tunataka kuchokoza so that we can fight back, so that this country can burn and then they can have an opportunity to postpone the elections. Tunakuonea itini wewe tumekusoma. Abugeru na Gachagua magĩtongorio nĩ James Gakuya wa Embakasi North, kamanda Mwafrika wa Roysambu na Benjamin Gathiro magĩkũmithia gĩko kĩu. Saa hii vijana wanakuja kuvuruga kanisa. IT atalipa askari. Tunamwona huko Mount Kenya akienda kwa mikutano ya siasa. Yaani watu wametafuta kazi ya kufanya, wakakosa, wakapata ya kuja kufunga ibada hapa. Tunawaambia washinde, wanafikiria sisi ni watu wa kutisha watatakuja hata kanisa Jumapili ijayo. Tutaenda. Nona ũkĩrora ũguo ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleopas Malala nĩagithĩtie kĩene tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria Ruto akinyanĩirie kuma acagũrwo ta president. Kila rais ako na legacy yake. We want to challenge William Ruto. This is the 5 year in power. Wewe unafanya nini? Kazi yako ni kuweka
tunaenda kunoti the speakers. Sasa rais mzima atunaenda kunoti the speaker wanakuja kisha na mdomo kwa nyumba. Abunge mekumagirite Gachagua ni Jane Kihara na Ivasha, Amos Mwago wa Starehe na seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyoto. Ngerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Na mabunge wa Naivasha Jane Kihara ni akomithetie tharĩko ĩrĩa tabanirio nĩ Nyanake kanitha-inĩ wa PCO wa Mwiki gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa megũthiĩte marĩ na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Akĩaria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, Kihara augĩte Nyanake icio itima cia itũra rĩu noguo nĩ gũtũmwo igũtũmĩtwo, akiuga nĩ icũngĩrĩire hathara nene kũrĩ ithũkangirie ngari ya Gachagua, kũrĩa ningĩ atarĩrie atĩ kũronekana kũrĩ na mbara ĩkoretwo ĩkĩbangwo wega yerekeirio Gachagua na aruna ake. Na makiria ciana citũ cia Gĩkũyũ nĩcio iraheo wĩra ũcio. Andũ arĩa mauma kũu a Nairobi nĩ mamenya andũ acio matiuma ona Mwiki, nĩ kũrehwo makũrehetwo. Ngakiuga rĩu akorwo hau nĩho tũkinyĩte, umenye bũrũri rĩu werekeire gũthinĩkana. Angĩkorwo tũtingĩthiĩ nginya kũhoya kũndũ tũgwetereirwo na no twakĩruta wĩra tondũ hĩhũĩherwo nĩ ndona nĩ hahĩa kirikiri igĩrĩ, waigua ngari icio nĩ ciaringwo. Tũtiũĩ mũngĩ wa kĩgurara tondũ nĩ kanitha nene, na andũ arĩa mauma thĩinĩ a security ya kanitha na ya deputy president ona itũ nĩ makĩhota gũcokithia andũ acio na thutha. Koguo nĩ mbara bange. Onake mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a nĩ akomithetie tharĩko ĩyo, akiuga mũtugo ũcio ũngĩthiĩ na mbere makanitha-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ andũ nĩ mekũmathĩra kĩrumi. Tũngĩambĩrĩria na mĩtugo ĩno nĩ mĩtugo mĩega mũno na no tũgaye kĩrumi kuma kwĩ Jehova ũrĩa watũmbire nĩ ũndũ wa mĩtugo ta ĩyo. It is sad na Kenya njuke haha na the on record condemn gĩko kĩu gĩkĩ kĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. It is sad, it is wrong, it is bad. Nĩ ũru mũno hĩndĩ ĩyo ũguo waiga andũ makoretwo makiga mũndũ akima gwake nyũmba aimire oĩ athiĩ gũcirika gwetha ũthiũ wa Ngai, ũgacoka gũkaima mũndũ ũngĩ na kuo ũguo agoka kũrehe burugu ta ĩyo. No macira mangĩ njugaga reke maciarwo nĩ Ngai tondũ nĩwe ũĩ ndaiga no tũhenanie haha no ndũngĩhenia Ngai. Ihinda-inĩ rĩu onake mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri nĩ amenereirie ngero ĩyo, kũrĩa ningĩ ũrĩtie ahunjia matigage kuona ateti ta mendaga hingo ciothe gũthiĩ makanitha-inĩ kwarĩria mũingĩ, akiuga rĩmwe onao nĩ mendaga gũthiĩ kanitha kwĩmathĩra kĩrathimo na makainũka matekwaria. niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matasapotaga siasa kanitha-inĩ na ndimwe Jeff nĩ mũtũkuaga nginya atongoria kanitha makahĩtia atĩ matuona twaingĩra kanitha ũndũ ũrĩa wa mbere meciragia nĩ atĩ Jane Kagiri oka kanitha tondũ nĩ arenda kwaria. Niĩ kwĩrĩmwo ona ndingĩhoya atĩ nyingĩre o ũrĩa ndoka kanitha hoe thikĩrĩrie kiugo nyume thiĩ na nyinũke ndĩ mũndũ wĩna guoinũka na kiugo. No rĩu harĩa harahĩtana nĩ atĩ kũrĩ kumwe tũrakinya nginya ithuĩ enyewe tũkariganĩrwo kanitha nĩ ũndũ koguo ũrĩa gwathiĩ ũmũthĩ no njuge nĩ ũru na gũtiagĩrĩirwo gũthiĩ ũguo. Hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Nĩithuĩ twathondekire thirikari ĩno. Rĩu tũikare thĩ twĩrorere andũ makĩrĩa. Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani ananisaidia kuunda hii serikali? Mũndũ mũgĩ nĩ gũkiraga akaburavura. Leo tunalipa ama kahawa inalipa shilingi 100, 110. Araugire ndahe contractor mĩeri ĩrĩ ahingũre athiĩ harĩa nja wa thoko rĩ. Arauga ndahe contractor na twaria nake thikũ naite ĩyo nĩ mĩeri 3. President aume Nairobi oke uge ciugo icio igĩrĩ thĩinĩ wa thoko nĩ ahĩtĩtie. President araumire na ndege 7 o kũrĩa araumire aroka ararandi haha. Project ĩrĩa tũrokire kũhingũrĩrwo ya mbere nĩ kĩrathi kĩmwe kĩa 500 haha. Ni makanatema kweli si kweli? Wangapi wanasema nisaidie Rais William Ruto? Aikari kaunti ya Kajiado nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte megiĩ icera rĩa thikũ 5 rĩrĩa President William Ruto aratirihire mũthenya wa ira gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na namba nene ya arĩa maranĩirie na mwandĩkĩtwo wa cuka wa Kĩari maugĩte icera rĩu rĩa president rĩtirĩ na ũndũ rĩracenjirie aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩũteti, kuona ota Kenya arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri onao nĩ manogetio nĩ ũtongoria wake. President William Ruto nĩ aratirihire icera rĩake rĩa Mount Kenya mũthĩ wa ira, icera rĩrĩa rĩroire ihinda rĩa kiumia kĩmwe, kũrĩa aroire mweke ũcio kũhingũra tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, oro ũndũ ũmwe na kũhe mũingĩ ciĩranĩro ingĩ cia kũmarutĩra wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩtigarĩte. Uteti wa kumathia giturwa o gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2027 ndunaga kwĩyumĩria. Hiyo story yake Mount Kenya haiwezi change anything because first Gen Zs are tribeless. Putting the fact that Gen Zs are tribeless, the politics of region
won't play part in 2027. Another thing persecuted the Kenyan people. So him trying to persuade any campaigns that he's trying to do won't change anything. The ground is gone. The people have decided. Let him try as much as he can, but those are the kicks of a dying horse. Kiuria kiria kiratigirwo kuri aingi arikia hihi cera riri kana niriracenjirie muonere wa maundu kuri aikari ya Mount Kenya na aria monekire kurarakwo kuma kuhagurwo kwa uria wari munini wa Rigathi Gachagua. Maya ni mawoni ma aikari ya Kajiado ya Rugongo. Na ti Mount Kenya ni ithuothe ta wananchi ni tunogete. First of all ni undu wa magoti maria turareherwo, kwa keri mawira maria atwiriire gutire kindu gia keri twereirwe biashara citu ni ikwagira riu ni guthuka kwanza ithukite biu. Ona ngiuka ona ni no ngumira kumuona tu no atiri uhoro waku ati guikia ndi ya guikia kura kwena tofauti ya guikia kura na mundu acerete riu atiri tofauti. Ona ngiuka ni tukumira tumuone tondu ni raisi witu no uhoro wa kura ri au tutiri reti gucenjia mugamo no haria kirima ni kiumire kwa Ruto na it is the better time etikire that kirima gitire hake thaici ndirona hena impact ini undu andu akirima-ini ni andu oge muno. Nenda kumuonia ati mutimwendete okire mena patana kuni maendeleo but come 2027 you'll see the results. Hatire kucenjia megucenjia hakuna. Matariirie ciaraniro cia maheni ni ciinogetie aingi na riu matire na mwihoko wa tabarira ikurikirira ihinda-ini riu ria miaka iri ritigaru. Icio ni mbia citu iranangwa na tena agirwo kuruta wira yo wabici tingari iguru kaivara irako vara akiri kwa saini mbia we ofisi no tumane vara yako no nginya othie hau vara agirwo tukamuona tu agiuka kuingura vara enjake kana thibitari enjake tiguka kuigirira iganga ki icio ni mbia citu irathukangio tuhu. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiarie. Aikari gitaro kia Mount Kenya ni marutite President William Ruto mahetia kumana nundu wa kumana thutha na kiheri kia atongoria aria makoretwo makihuthira mbeca nyingi cia muingi thabari-ini ciake githiruka guku bururi-ini na aria maraneirie na Moses Kige maugite ucio ni witangi wa mbeca cia muingi rorire bururi uyu utakoretwo na mbeca. Matongoretio ni Nemesio Kamau uria ni muikari wa gitaro gia gatagati wa bururi. President Ruto akoretwo akirumanirira na kirindi kinene kia atongoria thiini wa micemanio ya kiuteti na muno makiria gitaro-ini giki Kamau akiuga uyu ni wanangi wa mbeca cia muingi. Maundu mamwe president arathii akira utukuri ina musafara wa ngari foto ngari ya rimwe na wathikora ukikirathi gia ciana kirathi cia ngiri magana na ngari kiranya maguta ma makiria ma mbeca icio thondekete nacio kirathi. Ningĩ rĩ ona nĩũramenya kũrĩ andũ maratigithĩrio wĩra amaparastata imwe korwo citanathiĩ mũcabara-inĩ ũcio harĩ bata ũrĩkũ wathiĩ mũcabara na gũtirĩ ndĩrathiĩ gwĩka o cioneka mbegũ icio cia gwĩkĩra ngari icio maguta nĩ ciraiganĩte ona gwaka thoko no ĩrĩte ũgwetane na ndege harĩ nginya na ndege tondũ kumbe nginya aragĩthiaga na ndege ndĩrathiaga na ngari ucio ngĩtaga nangi wa mbeca. Angĩ makiuga president no ciiranĩro arongereire harĩ gĩcigo gĩkĩ na ikari akĩo. Ithuĩ twĩtaikaria Mount Kenya gũtirĩ ũndũ no mweru tũrona ta tũngĩrahĩra tondũ ici nĩ ciĩranĩro iria arokire gũtwĩrĩra o ta ũrĩa twĩrĩire hĩndĩ ya campaign ũguo noguo arokire gwĩka tondũ warora maũndũ maya arokaga kũ launch ta ũkarora ũkona maũndũ macio ti president ũbataire gũkorwo aki-launch. Rĩu makĩenda president gwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ tabarĩra iria akoretwo akĩrugũria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wothe. Tabarĩra iria ũkĩte kũrugũria itirakinyanĩirie gĩkĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri tondũ tũronire kũndũ kũngĩ arugũragia nginya mũtaro kamũberethi ka maĩ wĩra ũngĩrutwo nĩ MCA. Ũyũ nĩ ũndũ wa tũmakia mũno tondũ mũtongoria wa bũrũri-rĩ abatiĩ gũkorwo akĩrugũria makambuni manene marathondeka makiri ma mawĩra. Mũtongoria wa bũrũri abatiĩ gũkorwo akĩrugũria kĩndũ ta polytechnic ng'ima yambĩrĩria handũ no tũtabarĩra tũtũ tũngĩ tũnini-rĩ ta kĩrathi haha ũhoro wĩgiĩ mĩtaro harĩa ũhoro wĩgiĩ ũtambia wa mĩberethi harĩa ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra transformer mau nĩ mawĩra ma MCA nĩ mawĩra ma MP na gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri na thirikari yake o itĩna rĩa mĩaka ĩrĩ na nuthu rĩrĩa makoretwo marĩ wathani-inĩ gũtirĩ ũndũ mũnene mekĩire mũkenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Ataramu a maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri maugĩte ndũmĩrĩri ngũrani ciĩgiĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ President William Ruto
na ministry ya kigina cia gutuma onjoria aigithie hamwe na Kenya matukanirwo ni horo yumiretie thutha wa President Ruto na mwandiki mukaru ministry ya kigina Chris Kipto kuheana ndumiriri ngurani na ya minister wa kigina John Bandi ecigie utonga wa bururi. Bandi akiuga utonga wa bururi uri hatikaine roriri president akoretwo akiuga utonga wa bururi ni ugacirite na njira nene. Mwandiki Sam Njuguna niwe uratuhinyiria icio. I can now confirm that our economy is on a stable footing. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akoretwo agitetirithia uria agacirithĩtie utonga wa bururi na kwagithia kiene aria makoretwo makiruta thirikari yake mahitia kumana na gukobofana kwa utonga wa bururi. President agikinyiriria ni atarebete bururi mwerekera-ini uria ubatie na njira ya kuriha mathiri na gucoka kwiranira kuhingia tabarĩra cia uthii wa na mbere iria akoretwo akiranira. Madeni yetu yote, hadi zetu zote kama Kenya tutayatimiza. Mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina Chris Kipto akinyita mbaru uge wa President Ruto akirira a Kenya utonga wa bururi no utanyitwo gukura na gicunjĩ gĩa 5 mwaka uyu. Tumeng'ang'ana kwa saizi tumestabilize economy. Inflation imekuja chini, gharama ya bidhaa nyingi imekuja chini, shilingi yetu imekuwa sawa. Mugaru na ndũmĩrĩri ya President Ruto, minister wa kigina thirikari-ini yake John Bandi ni ahithũrĩtie utonga wa bururi ndũrĩ handũ hega, agĩtarĩria mũtugo wa gũkomba gũkĩra ũhoti wa bururi na nĩguo kũrũgamĩrĩra ciĩranĩro nyingĩ cia president nĩkuo kũhotometie gũkũra kwa utonga wa bururi. And which now we have to pay with interest. It is true that our economy is not doing very well. Akenya makiuga mũtũrĩre no ũthiĩte na mbere na kũmaritũhĩra kwa sababu kila kitu mwananchi anataka kwenda kununua vimepanda. Achana na mambo ya wanasiasa wanasema kwamba hali ya uchumi iko vizuri sasa hivi, imeinuka wapi? Mwananchi wa chini ndo anaumia. Muthomi na muthathauri wa maundu ma kĩwonjoria Shaban Mwalimu akiuga ndũmĩrĩri ici itaratwarana cia maabitha akaru thirikari-inĩ nĩ kĩonereria kĩa ngarari iria irĩ ho, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria mũingĩ kwagĩra mwĩhoko ũhoti wa thirikari gũtereba utonga wa bururi. Ni tafsiri moja kwa moja kwamba uchumi si mzuri, kwa sababu ikiwa uchumi ni mzuri, mbona kuna statement kinzani? Huyu anasema unakuwa na huyu anasema haujakuwa. Oho Shaban akiuga mũtugo ũyũ waya ona gũcũngĩrĩria aigithia kũgĩa na nganja magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ. Tunasema kiuchumi kwamba uchumi umekuwa ikiwa pesa zilizoko mkononi mwa ile raia zina kile tunachokiita purchasing power. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ana riboti ya Sam Njuguna nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenderea ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩtũthiĩ Raji. Nĩronire mbĩtĩka cia ira? Haiya, we nĩ ũtũmire fairũ? Nĩtũcemanagia na maũndũ maingĩ o mũthenya, no wĩra no nginyagia ũrutwo. Steam Energy Drink ĩkũheaga hinya wa kũrongoreria maũndũ marĩa ũreka. Angĩkorwo nĩ wĩra ũraruta wetereire kwĩrorera mbĩtĩka, ĩtia Steam Energy Drink. Steam Energy Drink, power up, game on. Kana rĩo rĩrĩ aire karwĩmbo Njuguna kari kĩgĩthĩnirie na tũmahiga no tũkuĩte kuma rũcinĩ. Niĩ ũmũthĩ Njuguna ndĩraigua itarĩ kuo, ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya, ndirĩ na mayũ. Ũrorwo nĩ hinya ko ũtaiguĩte cia Steam Energy Drink. Ĩyo nĩ ndũĩ. Gĩkĩ nĩ kĩnyuo gĩa kuma Kenafric Beverages Limited. Kĩrakũhe mayũ ũkahota kũruta wĩra no kaigua ũcanjamũkĩte mũno ũkĩruta wĩra. Tanyita gĩkĩ ũkunde wĩigue. Ndakĩigua wega rĩu. Kĩu
gakunda gĩtagwo Steam Original. Na nĩ kũrĩ na ingĩ igĩrĩ, Steam Recharge na Steam Power. Ciothe kuma Kenafric Beverages Limited. Na rĩu ngũciruta kũ ici? Icio ndikũhenyeria haha. Nĩ tũcomanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Na nginya nĩ ndaikũrũkĩrwo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ? Steam Pada, Steam Pada. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo gĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Shri Jain Youth League nĩ tũragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ ũtarĩ marĩhi ta ũũ. Tarĩki 5 nĩ Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, naguo tarĩki 6 nĩ Dandora Primary School Dandora gũkũ Nairobi, naguo tarĩki 7 nginyagia tarĩki 12 nĩ cukuru-inĩ wa Chania Girls High School Thika, hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital, kũrĩa arwaru arĩa mangĩbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ megatũ kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jain Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ ũiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ ũiguĩte cia Arena, Fixa Top, nĩ ũiguĩte nginya cia Azato. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Njũgũna Njũgũna karwĩmbo atĩrĩrĩ niĩ ndĩna ageni kũrĩa gwakwa nĩ marĩte na matirĩ maracanjamũka ta njĩra nĩ kĩingĩ mahe macanjamũke wega. Manengere Kingston Vodka ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Gĩkĩ nĩ kĩnyuo gĩthondekeirwo gũkũ Kenya nĩ ũndũ wa Kenya no menye nĩ triple distilled. Haya nĩ mahete kanyama choma. Kanyama nĩ marĩte ndũrona nĩo marecinĩra kũrĩa-inĩ ndogo. Hatikĩrĩ kĩndũ kĩngĩ mabataire tiga Kingston Vodka. No ũkorwo na Kingston Vodka gũkũ gwaku? Nĩgĩtio kanuthu mũthuri. Ndũkĩrehe nyambe thiĩ nayo. Gaka ndũhutia. Rĩu niĩ ngũruta kũ? Nĩ tũcomanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo. Tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hene yambĩrĩria officially yambĩrĩria na rwĩmbo rwa John D. Matthew geithia mũtumia. Ũmũthĩ twĩna Aunty Tabitha. Nĩngoragwo na mũrata mwega ingĩanĩrĩra thĩno ĩrĩngĩima nĩenda kuga koragwo hakuhĩ hĩndĩ ya kĩeha kana gĩkeno onawe geithia mũtumia waku Mũgeithie arĩa angĩ othe magũtiganĩria taririkana ndakũrekagia. na atumia nĩ mageragĩra ruo rũingĩ mũno, moritũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre. Nĩ wega kũma appreciate, nĩ wega kũmera thank you, nĩ wĩra mwega marutaga. Akugagĩra kiumia rikenda aciara mwana ngamũtua mami akamũrera na mathĩna maingĩ kĩrĩtwa rĩakwa rĩtikanone onawe geithia mũtumia waku mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria taririkana ndakũrekagia. Na mũtikariganĩrwo nĩ tũrĩkoragwo na mataro megiĩ kũgacĩra kuma kwĩ Dr. Kefisho. Nyandĩkĩra SMS 22989 mũrathikĩrĩria kũrĩ ũndũ na he mũrĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ ndona Bishop wa Rukemi ũyũ thĩinĩ wa line-up ya kũrĩ ũndũ na he. Tabarĩra nĩ yambĩrĩria officially. Simwadutaga kwa ndirapure Kauga kenyu medhie wĩra-inĩ Itarĩ maja akakuthũkĩra Sanjagwa iso sitira maji Onawe geithia mũtumia waku Mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria
rekagia Nemavera ine ngikinya wa ine Tumaito yo baby weoge Onatereirwo igĩcia kwa noyo Mũrĩre mware na tũmarasi Onawereithia mũtumia waku Ũmwĩre atĩa Nĩkĩo mwĩte mũrata Mwĩte mũrata Rĩngĩ othe magũtiganĩria Taririkana ndakũrekagia Ndagĩtarĩ Kamau kuma na neti geithĩka mũno my brother. Ũmũthĩ tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hene mũkũigua maũndũ maritũ mũno marĩa mageragĩrwo nĩ atumia. Ta imagine mũtumia ũhetwo riboti ũkerwo mwana waku nĩ akwĩra kĩrabu. Oragwo nĩ mũhiki amwĩkĩrĩra mũcere. Mwarimũ Zabron wĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga geithĩka. Maũndũ nĩ maingĩ mũno nĩkĩo tũraiga kũrĩ ũndũ na hĩ. Gĩcũkĩ wa tĩri Nikorwai Brockton geithĩka mũno Njoroge Trocadero. Kwa gĩtiga ciari ake Nĩwetaga mami witũ nyina Na kĩmũruma kana mũcindũre No amweteire atekũmenya Onawereithia mũtumia waku Mũgeithia rĩngĩ mwĩte mũrata Nĩguo Arĩa angĩ othe magũtiganĩria Taririkana ndakũrekagia tabarĩra nĩyo ya mwerekera mwerũ kũrĩ ũndũ na hĩ. Niĩ njĩtagwo Simon Kibe. Nĩngoragwo na mũrata mwega Nĩinde ciakwa ngamũracerie Ndĩmũtuĩre anoreta ngoima Ciakwa ciothe nĩyo kagaya Ona geithia Mũtumia waku mũgeithie rĩngĩ mwĩte mũrata ona gakisi nĩ endaga magũtiganĩria Taririkana ndakũrekagia wona tata renda kisi ũkamwĩra nĩ redio ĩroiga. Wakaba geithĩka mũno makĩria Wakaba akoragwo harĩa bypass ya OJ. Ũyũ nĩ mwendia ngũkũ oma nĩ my brother. Kĩmiri wa Toro nĩ ndakuona ona geithĩka mũno makĩria. Mogiristi original kuma Subukia salimika sana. Ona DJ Covenant nĩ ndamuona kũrĩ ũndũ na hĩ. Ta imagine mwana waku uhetwo riboti atĩ nĩ akĩrĩrwo mũcere kĩrabu na nĩ akua. Macio nĩmo Aunty Tabitha agereire mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Nĩ andũ aingĩ mũno marathika ciana ciao. Tũcoke tũrore na kũkibe. Jim Gatimo Nat Official kuma kũrĩa mwena wa Mwea. Jim Gatimo geithĩka mũno na mũgeithĩria mkubwa na kada ĩtagwo Murima Stores kũrĩa mwena wa Mwea. Andũ a Mwea Kĩrĩnyaga yothe mũgeithĩke. Na kada ĩtagwo Karajawa Knox Vira Kĩrwara salimika sana. Mwalimu Kĩmiti wa Mũrĩu arĩ kĩrĩa-inĩ Mathio ya tuko pamoja Simon Kibe. Kemuoka na fujo atĩa. Sergeant Mwaura Gaitho kuma kũrĩa Nakuru County Headquarter. Ona mũratonge wakwa wĩtagwo Fita wa Digital Hardware kuma kũrĩa mwena wa Regetha. Ũyũ nĩ mũrurumo mwerũ mũno makĩria wa tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩ. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ inyuothe mũcagũrĩte ceceni ĩno mũkamĩenda na mũkamwĩhoka nĩgetha ĩgakoragwo ya kũmũhe maũndũ ma kĩguni kũrĩ mĩtũrĩre yanyu, maũndũ manyu magakorwo marĩ sawa sawa. Asanteni sana. Thaa inya ĩhetũkĩtie ndagĩka 31 ndĩmũharĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno makĩria tondũ tabarĩra ĩgĩũka kũrekerera ũguo no nginya tũtige atĩ nĩ twarekereria mahoya marĩa megũkorwo marĩ kĩrathimo gĩa gũtũma twambĩrĩrie kiumia gĩgũka wega.
maundu maria tugereire kiumia kiu kihetoku mothe tuge ni mariganirwo angikorwo ni ndwari angikorwo ni mathina mothe magwetha wira turugie kiumia tukiugaga ati twina mwihoko maundu maitu ni mekwagirira tukurikiria na Bishop Hosea Wahato. In the meantime twina mundu ugwitwo Aunty Tabitha rugano rwake ni toguo ndarutariria ati hena muthenya mwa mithenya agereire ruo runene muno na neruo angenda kugayana na ithui na nigetha rutuike githomo kuri andu aria mageragira maundu ta macio ona tuhiganie maundu maingi. Aunty Tabitha geithika muno na karibu sana thini wa studio cia Inoro FM. Asante sana. Niroka guku ringi? Nindi ndoka guku ringi. No ndwatigite gite gigicuga uguo. Ni ndatigite gigicuga uguo. Leo ndenda kuhiriria microphone iyo wega na Aunty Tabitha wa mbere ni ngugucokeria ngatho wananjita maingi ukanjira ngithie njera-ini citu ngagwitaga tugathi tukaria ukariria andu aria urakora njera ngioya tabarira ya njera-ini citu ngwenda ugeithie muthikiriria wa Inoro FM no twire riria twacera nawe njera wonaga kuhana atia? Thengio muno Dr. Kibe, ni ndakubatithirie Dr. Kibe tondu wi doctor wa njera-ini citu. Asanti. Wi doctor wa wathe tikwire mo. Niguo. Wi doctor wa wathire. Na riu ndi guku kuri undu na hi. Wi guku kuri undu na hi. Hamwe nawe na ngwiciria ru rugendo ni tuguthie. Niguo. Tondu Ngai ni ena undu uria arenda andu mamenye. Yes. Ihinda-ini riri. Niguo. Njera-ini citu riria tuguthie ni tukoragwo tukihojia andu aingi. Ni tukoraga andu makwiriirwo ni ciana ciao. Yes. Moragitwo ni tao angi magakorwo ni maripanite tukoraga challenges cia mithemba mingi ni tugeragia kumariria na tukamahe ciande citu makaririra cio na nikio gitumite tukorwo twi haha nigetha tu encourage andu niguo acio magereire mathina ta mau na aria angi ta Aunty Tabby magakwirwo ni mwana wa wagakuoro uguo no ni kuri Ngai na mundu ekugweta gikuo mundu ba kuinaina ukamaka uguo ukona ni kiundu giukaga gikahofaniria mundu kwanza gigukorete na njira iyo ati ugathika mwana waku ndirikanaga ona kira giratumire njuge ngwambiriria nawe thini wa tabarira ino ni twathire mathiko Rang'ata Cemetery na twaingira kuu ngiona wacenjio rimwe ukinjira thikite mwana wakwa guku Rang'ata. Yes, ni ndakwirire uguo na ngikuonia nginya hari ari ni undu very challenging in life. Your first born agakuoro uguo ukerwo your son ndarahihia na ndararia ndoririe maisani uria wahurire thimu ngimuria ni ngari ya muguthai kana ni atego athie tondu turari nake ira niguo. Yes. Haya riu ri rugano ruru tukurwambiriria na njira ino utwire mwanake ucio wa mugitari na akinyitie ha muturire. Ni thengio Dr. Kibe. Mwanake wako etagwo Timothy Macharia wakwa ndamugite 19 no kuhiriria microphone yo wega 80 I think it was 82 ama 83 na ndari na miaka 15 na Macharia tugitwarana nake rugendo nari na kilo 1 na gramu 800 ukimuciara tondu kari kana kanini. Yes. Na rugendo rutiari ruhuthu na rutiari ruritu muno tondu tungihoka Ngai maundu mothe maikaraga wega ungihoka Mwathani ni atwaranaga nawe storms ni ciothe cia mithemba yothe. Yes. Macharia ni athomire na agicoka ereno ya Uhuru niguo Macharia arathire college akiruta uhoro wa media go shoot na nioyaga mbica no ario hau maundu-ini make ario mundu munini ta miaka 20 ni youth niguo acemanirie na mutumia ari na miaka igana riu ekuona mutumia ni mutumia kana ni muhiki riu ucio na ti muhiki ni mutumia wake
ni mutumia I mean aya mundu mukuru kumukira na Macharia ri innocent tajira tiriri ena miaka igana na ekuana na mutumia miaka igana riu age ya mutumia tondu na ndoragia Macharia tiriri riu tondu no ambiriria guthukuma ri na ni urona ciringi ciaku ri na haha he mundu woka haha muturire-ini waku ri kurathie atia akinjira nie ndiramenya ni atia kurathie na ni ndiraigua ndimwendete no ngimwira wambe wicirie riu endete mutumia ucio aiganaga ahanaga ateru gitwo ko describe in fact ni mukuru gukira kana ari mukuru tondu ari na mwana waiganaga Macharia koguo ni rika riaku ni tuge ni my age riu mutumia magigeikara na Macharia meguikara gwake kana kwao Kasarani Macharia kwamburire nyumba Kasarani mutumia riu agiuka kou agithie magiikarania maikara magitwarana mutumia ndekwenda kuruta wira no ni arenda mbeca na Macharia rega gutwara mbeca ni bara Mario hau Ngai akimarathima makigia na twins na mutumia uyu akigia kahe na kairetu Mario hau Macharia ni okaga wira-ini hakwa akanjira mam ni uria ndirona ri ni ndirathumbuka na this life ndirona maisha maya ni maritu tondu ndaga gutwara kindu mbere ndiri na thayu ngimwira riu weri ko tangitigana na mutumia uyu Macharia njirire kiria heagwo ni mutumia uyu ri wezi pea mini ni tabitha ingiekire atia ndiri undu ingiekire riu tugigitwarana na magitwarana nake magithie rugendo rwari rugendo runene Mario hau magiikarania magitwarana makagaga kuiguana Macharia goka kanjira ni oi ni nyendete cookies ni ageraga wira-ini agoka kanjira ndakurehera cookies na ni ngunywa cai waku akaria agacoka agathie muthenya umwe Macharia muiretu mathomaga nake ni macemanirie magithie wira kuria Macharia thiaga wira ndimenyaga mutumia ukaga ni kuonana monanire na Macharia na muiretu ucio no Macharia ni amwirire uyu ni my classmate twathomaga nake na riu turathoma nake na ni ndimwendete no riu wendo uria wariho ndimenyaga ni wendo riku ndui kwi wendo maita maingi mawendo ni maingi kwi mawendo ma kumenyana kwi wendo wa guikara muri hamwe no ti mawendo mau mangi Macharia agitwarwo gwa cifu atwarwo gwa cifu akiheo marua agicoka akinjita akinjira ni ndatwarwo gwa cifu Kasarani na ndiramenya niki ni ndamwirire ni nguka ni ndirenda kumenya the story na niki kurathi ndathi cifu ucio njirire atiriri twathi na Macharia tabitha ira mwana waku me kuri mutumia ucio one thirikari yake second mwana waku ni very innocent third onaga kuma ku mutumia uyu ni ekumuraga nie ngira Macharia no etwerwo nake no mutumia uria ndokire na niwe wa reportete tuma hau ngira Macharia no aigua na matu maku uria werwo akinjira ngikimwira riu no ndingihota gugukua na hinya nie ngukwira uthame Kasarani uke mucie tuikare kuo na ukorwo wi sawa na you are very young mundu munini wi youthi na mubango waku hari Ngai ni munene Macharia kinjira ni gwika uguo tugitwarana uguo agokaga kanjira mam kurathie mam kurathie muthenya ungi agiuka wira-ini akirira agiikarira giti ki hau wira-ini akirira akinjira mam no na shati ino njikirite ya blue niyo na ingikuo muthi nyambura etaga no ndirenda ku mention muno ndangimenya nguo iria njikirite
noguo niguo kuri akirera urona mundu urarira maithori kuma ngoro-ini koguo nä kä å ndå nä tondå ageragia kå hå rana naguo atigane na må tumia å cio gå karema biå akä mami hoera ngä mwä ra niä ume kuo å ke må ciä macari agä thiä athiä å guo he handå tå geraga ngä mwona agä thiä ngä ona nä ararä ra ngä mwä ta ngä må igä rä ra moko ngä må hoera ngä mwä ra macari uma kå u må ci tå ikare na yangä tiga gå tinda å gä thumbå ka life å kä rä haga nyå å tå ikare ithuothe hamwe kä njä ra niä gwä ka å tå gä coka tå gä thiä akä å ka må ciä oka må ciä akä rä ra nokire 6 akä njä ra mami nä ndoka ngä må ria kwä na thä na akä njä ra aca gå tirä na thä na akä njä ra ndugä ra cai ngä må rugä ra na ngä må rugä ra matumbä na nä andeheire TV kanini å yå ka maä hä ndä arutaga wä ra å rä kå arutaga wä ra wa gå ngä mwä ra nä thengio akä njä ra ona ndathi kanitha ngä mwä ra nä sawa no ngä mwä ra take care nä nderire brothers cingä ciake ngä mera macarie na problem na no nyende tå må teithie må teithie må mwarä rie oke må ikare hamwe handå ha gå struggle tondå rä u arathumbå ka na ndarahota gå ikara wega nä mekire atä nä athire kwarä December twathura å huru twanina 2 years tondå araninire 10 years Januari ĩno mweri 5 na twamå thikire mweri 12 rä u anina 10 years I mean oka må ciä ngä mwä ra rä u rä uma kå ngä njä ra nä nguma agä coka akä rwara arwara agä twarwo St Francis nä gå tahä ka agä tahä ka akoma mweri ĩmwe agä coka akiuma 3rd tå gä ikara macari agä å ka wä ra-inä akä njä ra mam thaa ici ndä må honu na nä ngå coka wä ra ngä mwä ra nä sawa hä ndä ä yo rä u nä 4th mweri 5 rä akä gera må ciä akä njä ra rä u ndathi wä ra na ndä mwega biå na mami reke ngwä re å ngä enda gå ikara maica mega ndå kende thirä na å tuä ke må ndå wa kwaragia ma na akä njä ra no na ibuku rä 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 akwa akä ndutä ra notebook na haha thutha nä ho nyandä kä te andå arä a mena mathirä makwa na haha mbere rä nä arä a matandä hä te koguo ingä korwo må ndå in case of anything haha no u na haha no u ngä må ria wa njä ra å guo nä kä akä njä ra ndå ä nä wega rä mwe må ndå akaragia å rä a kå rä na å rä a kå hana ngä mwä ra nä sawa nä ndaigua agä thiä Sunday night my son the second born akä hå rä ra thimå akä njä ra mam macaria ndararia na ndarahihia ngä må ria nä ngari ya må gå tha tondå ithuä tå rä andå arä a marutaga wä ra akä njä ra nä guo nderwo ngä kä mwä ra nä sawa hä ndä ä yo nä 9:00 ngä å kä ra ngä taha maä ngä coka ngiuga tondå macaria nä endete cai rä nduge cai tondå aya rä u nä mauma aya me Joska na nä mauma mathiä hä ndä ä yo twakoretwo twagå ra Joska å guo na ni ndä u moja makiuma magä thiä kå rä a macari ikaraga Kasarani mathiä kuo magä kora nä arutirwo nä aratwarwo thibitarä niä nani ngiuma around 4 kana 4:30 thiä ngä hingå ra ngä ona må ndå agä tuä kania ndiå kå rä a thiaga ngä mwä ra nä fikishe pale kwa barabara rä u ndä må maku akä ndwara nginya bara tå gä thiä ngä hå rä ra my sister thaa ici nä deceased ngä mwä ra my son
nderwo ndararia na ndarahihia na ndi stage akijira ndukaume hau ngihurira my cousin nake akijira ndukaume hau stage tugutware tuthi tukarore niki ni twathire Kasarani nimokire na tugithi Kasarani ni Kasarani andu matinjui tugikinya kindu ta 6 uguo kana 6:30 tugikora hau macari ikaraga haiyurite andu neighbors na riu kiria na majirani riu ndaiguaga makiuga huyo kijana ameuawa no uri andu maragia handu hena kaundu riu hau Kasarani akiuga ucio mwana kema ni kuragwo ucio ni thumu jirani yake neighbor nyumba tondu nyumba cia gugikombora ni munyitanite macaria jirani ciugaga aguthaga ruthingo akiugaga munisaidie akijitaga akiugaga mam ukaudeithie mami kam ukaudeithie ni athumbukire muno muno no na agitahika muno tondu ahetwo thumu na agitahika muno na riu ni wageragia kuma riu jirani agiuka agihingũrĩrwo mũrango mutumia ũyũ nĩ oire maĩ na kĩraĩ agĩkunĩka matahĩko marĩa agĩcoka akĩra mutumia ũcio sijui ni nini nĩ mathire na mũthuri wake makĩmũhutia ritho akĩmwĩra huyu amekufa na ũcio akĩmũhutia magũrũ ũyũ akiuga reke twethe taxi tũthiĩ tũkamũte na gũkũ riu ni majirani marauga riu ni rugeno rwa majirani ndeho ndui matinjui riu magikiaria makiaria niguo ndathikiriria rugano ruu ngirigwo ni atia niguo ndamuririe ngihurira maicani ngimuria mwena kwa kijira tuguku St Francis na twerwo tuthie borithi Kasarani tondu ni police case tondu macaria ndariho ni muku na ngikimafuata kife okorwo kuri undu uhutagia mundu undu ucio ni very sad uri wakorwo hakiri ciaku ikamba igakoma ukeyuria ni ma kana tima kana niguo uri wona andu aria handsome mundu wirutagira wira mundu smart ginya brain tondu smartness ya mundu ni your brain the way you are, your brain is very smart macaria ri smart hard working mundu wendete wari na great future ni acoka akuora uguo akwire na akwa ni 25 hapo aya riu ri niki gwathire na mbere ni ekirirwo njohi-ini aca ndanyuaga macaria ndanyuaga njohi macaria ni andu aria moi guthi kanitha na kuhoya na gukena urona andu aria taru haha egutukipu bici ithuothe okorwo ni ta mucii niwe wetaga mami witu rucini akamwira shosho ukira ika tuhoere ivo macaria kwire andu othe makirira riu ri eco postmortem ri gwatwikire niki poison iriku riu ni kwi mundu aremagwo ona ni gukiririria tondu nderire Ngai I let it go mwana ucio ndangiukira ndingithi nake ni gwathi uguo ni ona ndiri kindu kia mwana ucio na kimwe ndakuire ndaumire uguo no ni njiraga Ngai thutha wa mothe ri kuna matumaini katika maisha macaria kwire uguo no ni hari kaundu twekaga ni ngwiraga ni kuri ciana inyuaga ucuru ni ndathiaga cukuru o hindi yo ere no ya uhuru ni ndirathomaga tondu no wamenya riu ugite mwana wi munini na haha we cukuru na uria mwinake ni mwarimu ithe wake ni mwarimu na he is a retired teacher na maundu maingi mau ni turiaria muthenya ungi
Ndiona ni advance na counseling. Uthome maundu megie riu kuhurana na maundu ta macio. Hĩndĩ ya graduation macaria kĩnjĩra atĩrĩrĩ, mami nĩndĩrona you have a great future. Ngĩmwĩra niĩ nĩnyendete gũkorwo ngĩteithia ciana tondũ mũtũrĩre-inĩ wanyu mũkoretwo mũgĩthumbũka maica-inĩ na nĩ thiaga na gũkũ ũguo street-inĩ ngona ciana ũrĩa irarĩra irathumbũka. Niĩ no nyende gũkorwo ngĩhe kĩrĩa ndĩnakĩo kinini I share with somebody. Ukamateithia tareke tucoke na thutha hanini tondu nima nginya hu tukinyite rugano ruu ni ndu wa we muthikiriria uranyitanira na ithue ihinda riri. Ino ni tafarira ya kuri undu na hi mutabono wa Inoro FM twina Aunty Tabitha aragiria gututariria rugano rwake na rwambiriirie o haria mwanake wake wa miaka minini ekwambiriria ndugu na mutumia mukuru kumukira uria gucoka utuike mwikwiro munene wa kumuraga. Mutumia uyu Aunty Tabitha tondu ni hoka borithi ri no anyitirwo na mundu agikua ni horo wa borithi ndungiuga ati no amuohera wacokire gwithia tagacira kau ndanyitirwo. Mutumia ndanyitirwo tondu ni hari na ciana twins. Niki agibati anyitwo riu nie twathia ngari ndonire hatiri bata tondu mwana wakwa ni athie na kwina twana twi haha twina rucio atike riu ciana rutha ici ciana cieko ndamabuata ri ndonire na hatiri bata wa gutinda ngithumbura tondu nderirwo ndigane nao. Ni ndathire Kasarani gwa ciana na kibereke ngwire nirathomithia na haha hena another burden ngiona ni thina ndirahota ndina ciana ingĩ ici riu aya ngĩrĩ me thukuru na haha ni hagia na ũndũ ũyũ ũcio nĩ oire ciana ciake na ciana icio enacio na ndiũĩ kũrĩa rĩ. Mutionanaga na ciana icio? Tionanaga. Macharia thikũ Saturday twamuthikire Saturday Sunday night akihurira maisani thimũ akimwira account ĩrĩa mwahingũrĩte na macharia rĩ ndirenda muhe mbeca mũgwa kĩnjĩra ngĩmwĩra nĩ hĩndĩ tũramun na uhoro wa ma account na maundu maingĩ rĩ nĩ twambe tuheo time twambe twĩcirie na twambe tũrĩre. Na kĩrĩu aretia mbeca o hinda rĩrĩ mũracakaya? Twathika macharia Saturday na ahura thimũ Sunday night koguo no wona 24 hours thiru. Niĩ ngĩkĩra acio ũguo ngĩmera to relax tũgĩikara ta mweri nĩ ndathire bengi tondu mathiĩte magĩkora nĩ hinge account nĩ niĩ ndarĩ signatory ndakora nĩ hinge ngĩmoria makĩnjĩra hingĩtwo nĩ so and so ngĩkĩmera mũtirĩ na rũtha rwa kũhinga account ya mũndũ mũtimũĩ na ti signatory na hatirĩ rĩtwa rĩake makĩnjĩra tũrerirwo tũhinge na arauga tũhinge kĩmera nĩ sawa. Nĩ ndathire kwa DC ngiripoti ngĩheo marũa ngĩthi Kasarani ngĩheo marũa ngĩtũmwo Nyayo House nakuo ngĩheo marũa arabu agĩtwo bengi akĩrega gũka arega gũka ngĩheo mũtumia mũthigari na ngĩmatwara Kasarani ngĩmuonia kũrĩa aikaraga nĩ acokire thutha wa thikũ cigana na agĩũka na brother yake tũgĩthiĩ kwĩ manager twathi kwĩ manager akiuga account nĩ yake. Ndanyitirwo nĩ kĩũndũ ndaugire bengi yambire kũrũgama ta ndagĩka 30 tondu ndamerire ndũĩ ndamerĩte ũguo ngĩmera njũragĩre mwana tuthike mwana ona thikũ ti thiru nĩ ahingithirie account nĩ kũrĩra tũkũrĩra kana nĩ mbeca arenda koguo bata wake warĩ mbeca tondu nĩ arĩ na kĩbandĩ kĩa macharia
Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tuoire. No makua menake, tuoire everything. Ta tucoke ha thutha hanini tondu hena clarification ndirenda nigetha riu tuke hari undu ucio tondu ni maundu macio ni maragererwo ni andu aingi muno. Kwina andu maroragwo na njira iyo na story ciao igathira pio. Mundu agakua na hemo ini wirigite kuina rwimbo ha akiuga wakua ni wora. Ndeto yo ndirona ikiringana muno. Ha nĩ irio ekirire ndawa kana nĩ atĩa gwathire na mbere hau nyũmba? Nĩ irio-inĩ. Akimwĩkĩra ndawa. Tondũ ona mũthenya ũcio arĩte kamande. Postmortem no ĩgwĩkwo mũrĩ oho. Arĩte kamande. Na ona majirani nĩ maugaga arĩte kamande na akenete mũno mũthenya ũcio Sunday. Ekĩrĩirwo irio-inĩ yarĩ food poisoning. Dena everything. Dena evident. Ndio nĩ ndakineirwo maratathi. Maundu mothe dinamo. Rĩu niĩ ngĩkĩona I let it go. You let it go. Tondũ Macharia ndagacoka. Alienda hivyo. Haya, rĩu nĩ rũgano rwa Macharia. Rĩu nĩ rũgano rwa Aunty Tabitha. Maundu macio nĩ marahanĩka mũno. Kwĩna andũ aingĩ mũno marorĩra moko-inĩ ma atumia. Mũndũ akageria kwirwo tigana na ng'ania, tigana na ndugu iyo, ni toxic, ikumania na gikuo. Mundu akahuthiriria. Kwina andu aingi muno marekanirira ndawa. Maundu macio ni marahanika muno. Tugicokereria tondu Aunty Tabitha thutha kugerera maundu macio mothe atwikire mutarani. Na riu ni njui ndagita gucemania na andu maragerera maundu ta macio. Ni egutwira maundu macio kuringana nake na githomo kiria athomete moimite ha na makarikirira ha ni undu wa wewe mitambo-ini onawe hihi njira ĩrĩa ogerete waga kwimenyerera ni kurikiriria uguo. Guku ni kwa Inooro FM kuri undu na hireke ngwire ucio ni undu na he. tiga twetikitie wi muoyo
rone rwimbo rwega muno rwa kumireria andu aria manekora maundu-ini ma ciana ciao gukua na njira ciena kiriga toguo Aunty Tabitha agereire kuri undu nahi ndona mundu etagwo Kigoshi wa Waimeri uranjira wi mitambo-ini kuma Naivasha. Thank you. Nafua Njoroge ithika muno makiria Mheshimiwa Thogori kuma Gatundu salimika sana tiga twitikitie wi muoyo Nayuge tutiganiria ndeke wagikara na ithue ine maitu matene makweoka ni wa maturago gwatine ategwa maike mare na hinya ni matwaga miria inwa ciamo mahindi maito mare kuregana amuto ineketa leta mae rwimbo rwega muno makiria rwinitwo ni Elizabeth Nyambere no ririkane mucio wa tugina otana Inoro FM kwina besha ugathie thimo-ini yaku paybill number ugekira 525241 account ukandika kiugo Inoro tuma ciringi 100 ndige kwagira kanyamu ngirekia tafarira maundu makoro me sawa sawa tugicokereria thiini wa tafarira itu ya kuri undu nahe twina Aunty Tabitha na ndimwirire tukirikiriria pio nigetha tuhinge kiumia kiu kwina andu maragerera moritu maingi muno ninjikite utwiria muingi muno ngona andu mena moritu maingi muno makiria ma muturire kwaga besha kwaga mawira guthukana mirimu mitino miingi maundu macio mothe ni marahanikana koguo Bishop Osea wa Hato niwe tukurikia nake kiumia agituhoera ati maundu mega makoro magituma thutha ni ndona mundu witwa Mheshimiwa Martha Wangari ni mubunge wa kuria Gilgil arakijira ati ona kuria mwena wa Eburu nigukiuma makiuma na kukire na mashaka kuri andu atandatu a family imwe marakuire Kirubis as they prepare marafanga maundu megie guthika andu atandatu a family imwe. Imagine kwina maundu maingi muno na mena keha marahanika andu magacakaya muno. You can imagine andu atandatu a family imwe magikua oro uguo thiini wa muci umwe. It's so sad na Mheshimiwa Martha Wangari no rakijira ona tukihoya mahoya maitu makurikireria kiumia giki ni wega kuhoera family iyo kuma mwena ucio wa Eburu Gilgil. Pore sana kuri family iyo yothe ni undu wa undu ucio wina kirigana muru muno makiria. Gatere producer wa Royal Media kuria Mugambo wa Urimi, asante sana ona wene dona uri mitambo-ini ya Inoro FM. Leo Aunty Tabitha kwina andu aingi muno maraguthikiriria mathikite ciana